Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru rwa umuthi rucini rwa Jumatano ya tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 nikuga twatigaria tu o thiku 21 tuigire mwaka mweru wa 2026 ngoya mweke uyu gukunyita ogeni thiini wa tabarira ya rahukarikira tha rucini rwa umuthi niguo tukorwo tukiambaniriria nawe kwambiriria ndagika ici nginyagia hindi ciri handa thaa 4 cia miaraho kiroko kia umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo twaranite na Kameme TV na ni undu wa gukorwo warahukite hamwe nanie. Na muthenya wa umuthi hota mutugo tuko tukihungura magatheti-ini tuone maundu maria maragethie na mbere makihanikaga guku mabũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri nĩ kuririkana muthenya wa ira nĩguo bũrũri wa Tanzania ũratanyĩtwo gũkorwo gĩkũngũĩra muthenya wa wĩyathi waguo no ndũnakorwo gĩkũngũĩrwo muthenya ũyũ mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania ũrahingĩrĩtwo manyũmba na nĩ thutha wa kũheo mũkana muthenya ũcio warĩ hau kabere andũ matikeyumĩrie nja kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakĩbangĩtwo ya gũtetia ũrĩa ithurano ciatabanirio tariki 29 mweri wa 10 na njũragano iria ciacokire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire muthenya ũcio wa gĩthurano 29 muthenya ũcio ũngĩ wa 30 na tariki 31 mweri wa 10 kwarĩ na njũragano iria nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ kwamenyeka nĩ andũ aigana makuire Tanzania. Mĩĩrĩ yao aingĩ yao ndĩrĩ yamenyeka kũrĩa ĩrĩ harĩ nĩ hamwe na Kenya arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩethanwo nao. Na karibu sana ithaa rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa ona ũteti tũrore maũndũ marĩa maragĩhingĩrĩria sekta ya kahũa gũkorwo ĩgĩka wega kwa mwaka mwe muthiru na arĩmi nĩ marĩhĩtwo wega no hihi nĩ kũrĩ andũ marakiuga hihi nĩ ndore ĩtũmĩte maũndũ magĩre kũrĩ arĩa angĩ marauga hihi nĩ siasa irathakwo nĩguo kũgucĩrĩria arĩmi a kahũa no thabarĩ ya kwagĩrithia kahũa gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ ona mbeca mũhuko-inĩ wake nĩ thabarĩ ndaya mũno na tũtirĩ tũramĩambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ tũtirĩ tũrambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition gũkũ bũrũri-inĩ koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Ithaa rĩa kerĩ ndereti-inĩ itũ ya kerĩ tũrĩkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa CBC. Nĩ hĩndĩ kĩgeranio kĩa mbere gĩa grade ya 9 kĩrekirwo na maumĩrĩra makĩo tũmatanyĩte nĩ magakorwo makĩrekererio mũthenya wa rũciũ na maumĩrĩra maya nĩ ngũrani na marĩa mangĩ tondũ rita rĩrĩ nĩ hinya mũno kũmenya mwana anyitire kĩ. Aca maumĩrĩra maya magũkorwo marĩ maita merĩ harĩ ĩrĩa kuonania performance ũrĩa generally arekire kĩgeranio-inĩ kĩu na heo report ĩngĩ ya kuonania ũhoti wake wa gĩthomo ona taranda iria arĩ nacio no report ya kũna ũrĩa arutwo marekire ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwarwo ministry-inĩ ya gĩthomo nĩguo kũmenya ũrĩa ciana igũkorwo ikĩingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩriga kĩrĩa gĩkĩrĩ hau na maũndũ ũrĩa magĩikarĩte no mwĩroreri tũtanagĩthiĩ mũno kũhutĩria ciongo cia ngathĩti naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ũndũ horo ũkĩgiĩ ngathĩti ya People Daily kĩongo kĩao rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩratarĩria ũhoro wa moritũ marĩa magĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra a Kenya rungu rwa wathani wa President William Ruto. Ngathĩti ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ nayo ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ njũragano cia nyamũ kana kũragwo kwa nyamũ kwĩgwatirwo kwa mĩgũnda kwahamwo kwa njĩra cia nyamũ rũriĩ-inĩ kana rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara kũrĩa mĩkawa ĩgĩthiĩte na mbere gũgĩakwo ngucanio cia kĩmbeca igakorwo igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ga kaunti o ũndũ ũmwe na onjoria matiganĩte no ririkane Masai Mara Game Reserve ĩkoragwo ĩkĩne kaunti ya Narok mũigana wa ciringi birioni 4.3 o mwaka. Nĩ mbeca nyingĩ iragucanĩrio na rĩu mũtũrĩre wa nyamũ makĩria mĩrũthi na hiti ũrĩ hatĩka-inĩ tondũ kũrerĩkana nĩ iroragwo na gĩkĩro kĩnene. Ngathĩti ya Daily Nation nayo kĩongo kĩao rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa President William Ruto akahũthĩra maminista ake gũtongoria kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na nĩ thutha wake kuona ũrĩa maminista arĩa maranyitire itemi ithurano-inĩ nini iria irahanĩkaga kũrĩa mwena wa Malava o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Mbeere North ũrĩa maranyitire itemi na maracũngĩrĩra ũhotani wa ambunge othe 6 na senator marakorirwo makiuma thĩinĩ wa broad based kana maraumire either kĩama-inĩ kĩa UDA kana kĩama-inĩ kĩa ODM.
na koguo ni uhoro ukirehete urugari mweru thiini woteti wa kiama kia UDA na riu gwagirikana riu ma minister ni mathukeirwo wira o mundu akorwo agitongoria siasa cia guthurwo ringi kwa President Ruto kuria mundu aumite. Mau no gukuhutiria tu, ririkana turarika ngatheti-ini thutha wa ndagika nini tu, no mbere yo nguririkanie kuria rurenda-ini rwa Facebook, uguthie page itu ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, no ririkana YouTube waingira kuu tuli live imwe kwa imwe, na ni ugota gukorwo kirumanirira na ndereti iria tugukorwo tugithie nacio na mbere kirogo kia umuthi na njira itiganite. To nginya ukorwo uri mucio na wi bara, harukia headphone kana earphone ciaku thimu-ini, ikira YouTube kana Facebook urumanirire na ndereti citu kirogo kia umuthi. Ria twinengerane kuri mwene Nyaga tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Ngai ithe witu ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi tugikwira ni thengiu, tugucokeria ngatho ni undu wa mihumo ya muoyo, ni undu wa gutuhe ona gutwarahura muthenya wa umuthi, na ningi ni undu wa gutuhe kirigiriro kia maundu maria mothe turatanya o mundu haria ari. Twakuhoya utukinyanirie o kuringana na wega na utana na wingi wa kumwathani o mundu kiria arabatara. Ririkana bururi uyu witu, uririkane no ririkane atongoria aguo matwathe na njira iria yagirire. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Twakinya hau tumenye urathi wa riera, na riera ni ricenjetie muno, riua ni riambitie kwihiriria icigo imwe ta kuria kaunti-ini ya Kajiado. Mahiu ni mambitie gukua ni undu wa kwaga irio. Reke tumenye riua kana riera rigutinda atia muthenya wa umuthi, tugicokereria tucemanie mwena uria ungi tukihungura magatheti-ini. Good morning. Oringi uri muhoro? Jagirite muno.
Orege na gitio kinene mwirari mwende gakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Rahau Karekira rucini rwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa we urathie na mbere ugitwaranaga na ithuĩ we urathie na mbere ukirumanagira na ithuĩ na njira itiganite cia ukinyaniria ngatho muno no atutanaingira ngathĩti-inĩ ndĩrenda nyambe ngũririkanie kuria tene ti gukoroka rucini rwa umuthi ndĩrenda nguhe rũgano rwega kana riboti njega yegemaine na mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice one mucere ukuritio ni murimi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Mwea ukahariririo ku ugekirwo maratathi-ini o mwena ucio no ugakorwo ugikiri mucere mwega wa gikiro kia iguru no raguteithiriria gukorwo kikorwo kigemia mambura maya maku na ngakumenyithia mahinda-ini maya ma thigũkũ mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni uhetwo offer tondu hindi yothe waingira nduka-ini o yothe ya Naivas atiri undu ta nganja ni ukorwo kiamukira mucere uyu na thogora mubacirire bagiti ya kilo 1 urenderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 bagiti ya kilo 2 ukenderio ciringi 490 handu ha ciringi 590 ukahonokia ciringi 100 nayo bagiti ya kilo 5 reke ngwire ino temangeirwo tondu urenderio ciringi 999 na ugakorwo ugigitinirio ciringi 500 tondu mucere uyu hau kabere raumaga ciringi 1,500 reke ngwire mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice hindi iria wa uruga hatiri undu ta nganja ugukorwo giguteithiriria na njira nene muno tondu uthandukaga kamwe na ugakorwo ugikiuma wega kana ni gucamukia kana ni gukaranga kana ni atia wa uhuthira o uri urika na ngugwethagira namba ya mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori niguo agikorwo ni ukwenda kugura mucere uyu na njira nene kana ni ukwenda gutuika mwendia waguo no warie nake kugerera thimu namba 0700 081 115 0700 081 115 ino niyo namba ya Alex wa Jamii Pishori wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ukorwo kigwatira uria ungigura mucere muingi kana uria ungikorwo gigituika mwendia wa mucere uyu na o muthenya ntukuragia kiuria na wamenya tugakorwo tukihe mundu umwe mukahura wa iheo kuma kwa Jamii Pure Pishori Rice na ne gukorwo ngikunengereria kiuria kiu ndagika itari kuraihu no ndagika ino riu twambe tutigane na cianda twambe turore cia mutwe tondu cia meciria uria tukimenya bururi ukuria ukihana na tugukorwo tukinyitanira mundu gwitwo Mbugua karibu sana. Asante sana kuma twirigaine tuikarangite ni twi tondu ya muthenya ndiragwetereire haha kurakia na betuge my apologies. Yes. Rimwe gutia ukahingicana na ni wiria twirigaine nawe wanjirire wathie kigomano kia athurimi a mohoro editors kuria Kilifi ni twathire na mundu wothe agikuruka riri haria wakinya Mombasa ni twiragwo kuingia rahisi kutoka Matanga ni ndari na ihoru mo ndari gogo muthuri uyu ni itha na kwi andu manaharuka kugura ngari magatigwo Mtwapa asa tuka itara ithe no ndikiri na undu ni uraigwe kawe na ihoe tukuhoera home yo ethire ne guthira asa dawa ni gukwirira aya geithia mwiroreri omonde kwenda kwithia andu akena power na ti ngeithi niki tondu macokete gutigana andu muno especially mwena wa Kiambu ni meke kaundu tutige gukara andu maine no njigua tene Kiambu yetagwo Kiambu ni andu kwigithia ubu na riu thitima cingiura ri twahota gucoka hau bune gucokererwo wakere geithie andu aria othe anini twimete mbegu njithi aria marekire kiganio kia KJSEA. Yes. Na ndimere rucio niguo kiganio kiraima ni rucio koguo matikae kuhahuka na Ngai ni kumarathima no mundu ni akuona kapathway gake karagiona kugerera koguo magire na mwihoko. Yes. Asante sana karibu sana na ithuĩ no tuikaritie na mwiroreri riu ni ihinda ria kuharuka ngathĩti-inĩ tumenye uria ngathĩti cirauga tukiambiria na ngathĩti wendete ya People Daily kiongo kiayo kirauga restless nation bururi utahumukaga bururi uri mahenya-ini mahinda mari mothe na gagithie na mbere na gukiongerera niki kiratongoria kana kiratereba a Kenya gukorwo mari na mathogota na mataiganiire na thirikari ya President William Ruto ndeto eno gagithie na
mbere na gwitenderio karatathi-inĩ gaka na kangathĩti ĩno na njĩra ndaya, na nĩ kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ Akenya nĩ arakaru, Akenya nĩ anogu, Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Gĩtũmi kĩnene arĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ ragĩtarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo maũndũ maingĩ nĩ magĩkoretwo magĩkĩrĩkana nĩ marathiĩ ũrĩa magĩrĩire, kĩndũ gĩgwĩtwo ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene mũno, na ũndũ ũrĩa ũgĩcũngĩrĩire mathogora ma indo matirahutĩka, na maũndũ maya marahanĩka rĩrĩa Akenya matarĩ kanyamu. Ũndũ ũcio ũngĩ ũragwetwo ni uhoro wigie thiri uria bururi uri naguo. Turi na thiri wa makiria ma ciringi tiririoni 12.5 na mbeca ici ni undu wa guciriha ugakorwo gicunjĩ kinene kia mbeca iria turarogota irathie kuriha mathiri, na ningi ugakora ona thiri uria igoti riria turarogota riri iguru muno, undu uria ruikirite Akenya marakara makiuga makuithitio murigo tari wao tondu mbeca ici akombirwo ni anene thirikari-ini na ni uhuthu nio maitangire ko gwicia itangirwo no gwakinya kuriha. Wanjikũ nĩ ũrahinyĩrĩrio arihe na kĩgokora. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mwaka wa 1998 hĩndĩ ya Moi arĩ president, o mũndũ Kenya tũngĩatuĩkire tũgayane thirĩ wa bũrũri, o mũndũ angĩarĩhire 38,000 turikie thirĩ ũcio. Ũmũthĩ ũyũ thirĩ ũcio kũngĩtuĩka tũgayane ithuothe, o mũndũ ekũrĩha 290 na kĩndũ igũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thirĩ witũ nĩ ũkũrĩte kuma 38,000 to about 300,000 harĩ o mũndũ nginya kana karĩa karaciarwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, thirĩ ũyũ tondũ tũrakomba rĩ, nĩkĩĩ twĩkaga naguo? Wa mbere. Wa kerĩ rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, no tukombaga tondu rimwe watakora bũrũri nĩ ũrarĩha thirĩ, no wageria gũkinyĩra no ũrarĩhwo rĩ, ũgatuĩka mũndũ ũcio ndaramenyeka kana kĩama kĩu gĩtiramenyeka. Koguo twagĩrĩirwo kũgĩa na audit, na hĩndĩ president yathondekete kamĩtĩ ĩyo ya kuga we are going to audit thirĩ wa Kenya, tũmenye no twĩna thirĩ wake, tũkinyĩtie ha na tũtigĩtie cigana. Na he mũkenya ũrathondekire gathaa gakuonania ũrĩa thirĩ witũ ũrambatĩra o second. Ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ nĩ ũkũruona, ũngĩthiĩ wandĩke Kenya's debt in real time. Nĩ thirĩ mũnene mũno kuringana na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩkũmithia mũkombe ũrĩa tũrakomba kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Tuthiĩte hakuhĩ gũkomba tririoni 4 tondũ tũkombete 3.8 trillion, na o mũthenya tũrakomba tririoni 3 na bilioni 3 o muthenya. Na rĩu nĩ arakĩũria nĩ handũ marona wĩra ũrarutwo wa tririoni icio 3 kana bilioni icio 3 o muthenya nĩ ha ironeka iraruta wĩra. Ũrĩa ndũratwagĩrwo kuga ta mũingĩ nĩ thirikari ĩthiĩ kahora, ĩtige kũrũma ikima kinene itakũhota gũthagumia, tũkarĩma akima kanini, twarĩkia kaũndũ kau tũgathiĩ tũgeka kaũndũ karĩa kangĩ. No rĩu thirikari nĩ ũkũrora na maũndũ maingĩ raka, ta rĩu tũranjirie bara ya gũthiĩ gwitũ Naikuru, na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ tũrĩthiaga nyue, onokorwo tũrĩrĩhaga jamu nĩ yathira na kũrara bara, onokorwo tũrĩrĩhaga kũmĩhũthĩra. Rĩu handũ ha gwĩka maũndũ maingĩ rĩmwe rĩ, tũgayanie wĩra ũyũ, tuge mwaka wa mbere tũkũruta wĩra ũyũ, wa kerĩ ũyũ o tukĩrĩhaga thirĩ nĩgetha gũtuĩke andũ matirahinyĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa magoti, tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ manegene, irio nĩ igĩte raithi no mbeca nĩ nyihu. Okorwo arĩhagwo ciringi 100 ũkainũkia ciringi 80, thaa icio ũrainũkia ciringi 60. Rĩu ona ĩkorwo ngima nĩ ĩgĩte raithi rĩ, nona ciringi 60 nĩ cianyihanyiha ũrĩa ũngĩrekire nacio mwaka mũthiru tiguo ũngĩka nacio mwaka ũyũ. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ, atĩ ona ĩkorwo cost of living nĩ ikũrũkĩte, tondũ ũhoro nĩ atĩ nĩ ikũrũkĩte nĩ ũndũ wa magoti, mũndũ ndarahota kũhũthĩra mbeca ciake ũrĩa arahũthagĩra mwaka mũthiru, arabu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inflation. Koguo angĩkorwo arĩ na ciringi 10 mwaka wa mũthiru, thaa ici nĩ ciringi 9. Nĩ thirĩru hau gatagatĩ, value nĩ thiru, ĩtagwo inflation. Rĩu ũngĩongerera inflation ũcoke wongerere atĩ he ciringi 3 ũrarengwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa magoti makoretwo mekuo, ũgakora nĩ ũratigwo na mbeca nini gũkĩra ũrĩa ũrarĩ nacio mĩaka 2 mĩhĩtũku. O toguo ndagweta hau kabere ngathĩti nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ mathirĩ maya namo nĩ mararaka Kenya,
ni undu wa ukorwo matironekana uria mareka. Governor wa Siaya James Orengo ni umwe wa aria magitongoretie na umwe nocio wa kuga indo cia muingi ni irario, no minister munene Musalia Mudavadi ni arauga thire ni kindu kia bata muno tondu arameta tool of growth, ni kindu gia gukuria bururi. Thire ni mwega, no ni wagirwo ni gutwarwo cece. Ndukae kuoya thire munene wanje gutindika. Wa keri thirikari ni yagirwo ni kurora hari ndunyo ya thire ri no ina raithi no anyita maita maingi tuthiaga commercial bank na riu ungithie bengi ya Kenya ni hinya ukiheo roni to thirikari irakomba na 20%. Riu wewe thira ukerwo atiriri to risk yaku ri no tukwire na 24 hatire biashara ungihota kuhura cokie mbeca icio na tureka uguo tondu thirikari ni irakomba bia locally handu haithie murimo yethe bia cia raithi cia 6% kana 7%. Na tondu rari uhoro ucio wa mathire maya uririkane ni turambiririe kindu kiretwo Infrastructure Development Fund, na ni turarongoreria gukorwo turogotete makiria ma ciringi trilioni 5 kwa ihinda ria miaka 10-11 yukite 15 yukite. No ica ikuhi na kaundu karia gatangieterera ni turabatara bilioni 600 ciko cingirite kiondo-ini kiu na Kenya no gukaya marakaya, no ni kurakirikana wendia wa indo itiganite cia thirikari ta Safaricom niguo ramba kiondo kiu. Infrastructure bond ni kindu kiega tondu uguo ni kuga atiriri tutiritindaga tugikomba mbia na nja kana bengi-ini cia guku Kenya nigetha twike maundu maria twenda gwika ta thirikari. The idea ni idea njega. Thina ni kuga atiriri ni tukwendia Safaricom na twambite kuiguithania na muingi tondu ni Safaricom ri ni kambuni ya muingi niguo. Riu ndungiuga atiriri ni ukwendia Safaricom utambite kuiguithania na mwene no anyita au niho ikinya ria mbere. Ikinya ria keri ni kuga atiriri atene tuguthi kuruta mbia cia andu aria marathie ritaya tuke tuimbiririe kiondo giki tondu ni ndirahura mbica atiriri miaka yaku ya ritaya ni yakinya ni wathie kwa NSSF gwitia mbia ciaku ukero na turaciriranire ira bara eterera irige twende riu ni ndahura mbica yo ni ukurire no ndagucoka gicagi na nduri na mwihoko ungi wa mbia ucoke wirwo mbia ciaku ikomete barabara ri hau ni haukorwo hena thina. No aikone reserve irahuthirwo tondu mbia cia NSSF ni ciaraga mutikae kuhuthira mbia iria cira circulate okohe mbia ciaritwo ri ukaiga kigena kia 30 ri ni tukiga thini wa bond ino kana mwire andu atiriri thirikari ni rendia infrastructure bond mundu wina mbia ciake yigeire muthithu ri ni oke agure hindi ni undu ungi ukamahe 13% per year no ukamahe miaka 10. Haria maguru-ini o karatathi-ini gaka kana kare na report iratwarana na report iyo twakorwo tugahutia ikirio ni ngatheti ya People Daily na nako gaka arakiuga ati mathina maria turi namo wa mathire ni mathina twigireire. Kuri na kigomano kirahaririirio guku bururi-ini thiku ta igiri uguo hituku kiria kirahaririirio ni gikundi kimwe gia guthurima uhoro wa social accountability na ni kironanirie ati thirikari ni ikoretwo na witangi wa indo nyingi muno wa mbeca nyingi muno, na ngatheti ino kana ri gikundi kiu gigikuoti report ya control of budget ya report ya mwaka wa 2024-2025 report ino ikiria yonanitie ati o muthenya thirikari ni ihuthagira ciringi milioni 17 o muthenya mbeca iria ihuthikaga kuruga cai kana kugura tu snacks na tu mai kuria mawabici-ini ma muingi. Ici ni mbeca ciacokaniririo thiku 356 no ihote kurugamirira insurance ya ugima wa mwiri ya Kenya makiria ma milioni 1 na no ihote ona gwika maundu manene muno ciringi milioni 11 na mugwanja o muthenya thiku 1170. Thina ukagira riri thirikari ena andu 800,000 yandikite wira haria acio ri 300,000 ni arimũ na no mwaka manyue cai ruci-ini na thaa 10. Koguo ndungiuga ati mbeca ici ni nyingi agĩkorwo werutagĩra thirikari-inĩ tondu riu ri ni urarorwo ungiaga kunyuaga cai ruci-ini ri ona ndukota kurutira andu wira. Thina uria twi naguo thiini wa bururi witu ri ni ati ni twandikire andu aingi muno thirikari-ini okorwo ni mundu wa photocopy atindaga hau photocopy hatire wira ungi arutaga ndereba hatire wira ungi arutaga receptionist hatire undu arutaga no mawira makorwo no mahote kunyitithanio ri ati mundu wa photocopy no we receptionist ri office messenger no we ndereba ri
tunyihanyihie etagwo bloated workforce. Yes. Tunyihanyihie workforce nigetha mbeca ici cihote kuhuthika na njira njegega na tunyihanyihie mahuthiro. Wa keri, thirikari nĩ yendete mũno gwĩka kĩndũ gĩtagwo entertainment. Ona ta thaa ici ũngĩthiĩ kuona mũnene thirikari-inĩ ũkwamba kũheo gĩkombe gĩa cai. Koguo hatirĩ mahĩtia andũ kũnyua cai. Mahĩtia marokĩra tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo tũtũraga mũndũ aingĩra thirikari-inĩ ũkandĩka andũ inyu 10, ũngĩ nake akandĩka andũ 20. Tũtũraga tũihũragia andũ thirikari-inĩ na hatirĩ wĩra mũnene maratũrutĩra, na no mũhaka tũmaringe gĩkombe gĩa cai thaa 4 rũcinĩ mũndũ akinya mbia agagũrwo gĩa thaa 4 na thaa 10 akĩinũka. Rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra. So nĩtũrĩa tũngĩhota kũruta wĩra na mbeca iria ciĩna cio cia mũingĩ na ũndũ igũtũhe value na andũ matige kwandĩkwo matarĩ na proper qualification kana ũtekũmenyeka wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa thirikari. O ũguo kambuni cirutaga wĩra kauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũrabatara andũ 5. Thirikari nĩ ĩke ũguo na mũndũ akinya mĩaka ya retire, tondũ hau twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari. Andũ marakinya mĩaka 60 na matirenda kũinũka, ũkona mũndũ nĩongererwo mĩaka 5. Cai wake githĩ to gũthira mbere kũnyua nĩguo twakĩhũthĩria mbeca kũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũingĩre karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na karatathi gaka karatarĩria ũrĩa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria social media ũngĩkorwo na uge mũnene thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gĩa 2027, gũkĩrĩkana atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ nĩo matobokereire na njĩra nene ũhũthĩri-inĩ wa nenda ici, kana nĩ Facebook, kana nĩ TikTok, kana nĩ X, ciothe na makĩrĩ na uge mũnene mũno, gũkĩrĩkana ona no kuo makĩambĩrĩirie mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya kũregana na watho wa kĩgĩna, na maũndũ maya mangĩgĩtuĩka nĩ megũkĩrũmĩrĩrwo, social media yahota gũgakorwo na uge mũnene mũno. No kĩũria nĩ kĩreyumĩria mũndũ ũgwĩtwo Mbũguo. 2013 warĩ gũkũ, 2012 2013 warĩ mwandĩki wa mohoro. Nĩ ũkũririkana Peter Kenneth nĩwe warĩ mũthamaki wa social media. Tũgĩũka 2017 turarĩ mbere no thina turarĩ marava. Social media no irakanaga mwaki, no gwakinya harĩa social media ikambia gũkinya rĩu atĩ kĩrĩa turauga nĩ turona nenda-inĩ nĩ twakĩona irebe-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo twĩrĩga nawe na kura itiaikĩtio, mbeũ njĩthĩ ndĩikagia kura. Andũ arĩa maikagia kura nĩ andũ arĩa niaru, na hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũguo rĩ, nĩguo tũkahota kũbanga siasa citũ cia Kenya. Tondũ andũ matũraga rũrenda-inĩ makiugaga mũndũ nĩ ũyũ, mũndũ nĩ ũyũ, no gwakinya nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ meruka rĩ, andũ acio matiumagĩra. Ta rĩu hĩndĩ ya 2017 tondũ andũ nĩ maheirwo holiday mũthenya wa gũikia kura, andũ aingĩ mathire gĩcagi gũthiĩ kuona aciari. Nĩwanyita? Nĩguo ndameraga atĩrĩrĩ na ndarakarire mũno nĩ ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ ũramenya waheo holiday ũgathiĩ kuona mũciari-rĩ, ko ũtangĩoera kura yaku gĩcagi nĩgetha ũgaikia kura na wone mũciari. Nĩwanyita? Rĩu andũ aingĩ anini moyaga mũthenya ũcio wa holiday tarĩ mũthenya wa gwĩkenia, na thĩna wao nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aruta ithuĩ rĩu twaikia kura-rĩ, mũgoka kuga atĩ nĩ twĩkaga mwatũkunyanĩra atĩ nĩ twaikia kura na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nginya makanjia kuga atĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ tũgatunywo ibandĩ. Universal Suffrage yugĩte atĩrĩrĩ, na nĩkĩo Kenya ĩhũthagĩra, mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ-rĩ nĩ aikie kura. Tiguo mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka ya kuoya kĩbandĩ-rĩ nĩ aheo kĩbandĩ. Tũrarĩ na mũnene wa IEBC Kilifi nĩ tũramwĩtĩte, araiga andũ arĩa meyandĩkithĩtie matikinyĩte ona 500,000 tũgakuĩ kũnina mweri. Andũ aya othe matũraga maigaga twetereire IEBC yanjie kwandĩkana twĩyandĩkithie rĩ mekũ. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gwitũ Mũcatha harĩa athuri mathiaga kũhurũka, he mũndũ ũroka na kanyamũ kau akĩũragia nũũ ũkwenda kwĩyandĩkithia, arathiĩ kũrĩ arĩa meyandĩkithĩtie. No nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, IEBC nĩ ĩrageria. Andũ arĩa meragwo nĩ marabatara, kwĩna andũ 5,000,000 matarĩ mandĩkithio marabatara kwĩyandĩkithia rĩ mekũ. Acio nĩo mataroka. Nĩ tũgweterera tuone, tondũ ũhoro wa social media gwĩciria rĩmwe rĩ nĩ ũkorwo ũrĩ overrated. Tondũ wa rĩrĩ, tondũ kwĩ inegene rĩingĩ mũno na gũtirĩ action. Rĩu ũgakora andũ nĩ mararia, ũgeciria bũrũri nĩ kũhĩa ũrahĩa, no wakinya ground-inĩ rĩ maũndũ tiguo. Maũndũ nĩ ngũrani. Koguo andũ nĩ matige kũhana tarĩ o kwaria tu mararia, nĩ moe ikinya. Mũndũ ũraigua nĩ arenda gũgathurana rĩ nĩ yandĩkithie. Mũndũ ũrenda ũgarũrũku rĩ nĩ yandĩkithie. No rĩu tũtingiuga atĩ andũ arĩa maikia kura nĩ meka ũũru, na kwĩna andũ 7,000,000
matanaikia ona matire na shughuli mweteithia na kita no ronire mbere yes andu acio macindanire na kura 400 na ndakwirire andu matikaimira matinaumira na ngikwira atirire ona mundu agicindana kura igiri ri ni acinda ono korwo kwi report irarekereirio ni Kenya National Human Rights Commission marauga onao enye observers ni magiririo kuingira tallying centers ni monire andu magiririo guthie guikia kura mari intimidated na harĩ kĩgomano kĩrĩga kũhanĩka mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kĩa IBC na ona harĩ mũikia wa kura waugire niĩ indo iria ndonire ndotono ndambindirwo gũcoka na nyũmba no ndũĩ andũ mangiuga atĩrĩrĩ nĩtũkoimĩra ona ũngĩkĩra matharaita mahana atĩa rĩ andũ no makaimĩra no andũ nĩmatiga gwĩkĩrwo guoya no ndũĩ nĩkũgĩaga itũmi thutha wa andũ gũikia kura nĩ mona ũrĩa gũtirathiĩti mareciragia rĩ andũ nĩ mokaga na itũmi ningĩ igoti nĩ rĩoimire rĩoigire atĩrĩrĩ kura ĩrĩa ĩratarĩrwo harĩa polling station nĩyo ya mwĩria nĩyo final ndũrabatara gũthiĩ tallying wanyita ũrabatara tu kũheo fomu icio wone na cihana koguo kuga atĩ nĩwagĩrĩire gũthiĩ tallying rĩ ti kuga nĩ kĩiye tondũ kũngĩrĩ na kabomu kamwe karonekana karĩa kandĩkĩrĩirwo tallying center na ũrĩa kandĩkĩrĩirwo harĩa metha-inĩ nĩ tofauti no hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na low turnout maũndũ ta mau nĩ maumagĩra tondũ rĩu hatirĩ clear nũ wacinda kana nĩacinda na njĩra ya kĩhoto kahe njĩra hũthĩrire ya werere tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno nako karatarĩria ũhoro wa mheshimiwa Babu Owino mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi East gũkũ Nairobi na ngathĩti ĩno nathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu nĩaronekana kũna ũyũ ahota gũkorwo akĩharũka iratũ-inĩ cia mũtigaire mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuonania nĩambĩtie gwĩtĩkĩrĩka na gĩkĩro kĩnene mũno kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kia ODM na muno makiria kuri ruriri rwa Jaluo. Gatheti ni rauga ati muthenya wa kiumia Babu Owino ni acerete gicigo-ini kia ũmbunge kia Rarieda kuria akorirwo akiingira icigo itiganite na rauga ati amukirirwo ta muthamaki kuonania muingi riu no ambitie kumuhimbiria rucio rwake ni rucio rwa ruriri ruu ni Babu Owino no na atongoria amwe matongoretio ni mwale wa mutigaire Raila Odinga Odinga na mheshimiwa James Orengo ni mambitie kuonania ta maramuhimbiria mundu ni uyu na nikio twiragwo atiriri gikuyu-ini ati rururi njao rutihukaga riu ithuĩ tũngĩtũra haha twĩhokete atĩ andũ aniaru nĩo megũtũtũra matũtongoretie rĩ nĩtũkuona ũgwati no rĩu ũkĩrora andũ acio a iria-inĩ rĩ nĩ maiga atĩrĩrĩ although Raila ndarĩ ho thaa ici rĩ no ũngĩ tũngĩnagera ithenya rĩu na ũmenyere Babu Owino ti hĩndĩ ambĩrĩria gwĩka campaign icio ambirie mũrutwo agĩũka agĩtuĩka MP nĩguo agĩũka agĩthiĩ ũguo agĩtũgagĩrio ona ndagĩka ya mũico hĩndĩ ĩno andũ marendaga kũmũhũra rĩ nĩ maronire matingĩhota kũmũhũra tondũ nĩ atuĩkĩte na mũndũ wĩna wĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa andũ ona thaa ici angiuga nĩ ekwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa ngavana nĩ ekũinainia Sakaja koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora na ritho rĩega tuone atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marahota kwĩbanga mũndũ ũrĩa tũraga matongoretie rĩ nĩ areherire na nĩ manjĩtie kuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndarĩ ho rĩ nĩ tweherwo nĩ mutha rĩ reke tuone kana Joshua nĩ ekũhota na no kuo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tuge atĩrĩrĩ tũtige kũhũraga njaũ citũ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩa kũhũra njaũ ĩrĩa ĩroneka ta ya Meria Karũhĩ ũguo gũikara thikũ igĩrĩ nĩ ĩkĩrĩirwo kamũbira karĩa gekĩragwo gagũtinia reke andũ mahatĩkane nĩgetha harĩ hatĩka-inĩ ĩyo rĩ nĩ tũkũmenya Jamba nĩ kwĩyumĩria tũtige kũhinyĩrĩria andũ aitũ arĩa marenda kwĩyumĩria na arĩa maronania ta mangĩhota kwarĩrĩria rũrĩrĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta na ti ndutu na rũgano rũu Babu Owino kũrerĩkana rĩu nĩ athũkĩtie ithaburia makĩria athiriti a thirikari ya Kenya Kwanza arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria no nginyagia thirikari ĩkorwo ĩgĩtwarana na kĩama kĩa ODM gĩtwarana na thirikari no rĩu Babu Owino aronekana tarĩ we ũratongoria mwaho mwerũ ũrĩa rĩu wakĩhota gũgakorwo na uge mũnene mũno gĩthurano-inĩ gĩũkĩte tondũ nĩ kũragĩrĩria na ituĩka na hĩndĩ yothe kũngĩga ituĩka rĩ andũ arĩa marambĩte gũtũgĩrio gũtanagĩa ituĩka rĩ no mũhaka mathingithio hanini tondũ nĩ kũraumĩra mbeũ njĩthĩ na nĩ kũrathundũka mĩtĩ mĩerũ koguo no mũhaka hagĩe na andũ mekũinainio gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo balance of fear nĩgetha mahote kũiguithania
Ucoke ririkane Gladys Wanga nĩ ararĩ na mwĩhoko atĩ no atuĩke running mate. Ndigucia nĩ atete. Rĩu nĩguoka mũndũ mwerũ ararania atĩrĩrĩ, ona to mũhaka tũgĩe na running mate ona gĩtĩ kĩrĩa kĩnene rĩ no twĩgererie tũthiĩ ho. Rĩu andũ makanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũkwenda nyama kana tũkwenda ihĩndĩ. Rĩu rĩ andũ arĩa marabenefitaga tene no mũhaka makĩigua mena wasiwasi, na nĩkĩo waiguire kwĩna andũ maretwo Raila orphans arĩa matũraga mamũnyitĩte ũguo magoti mamumĩte thutha makiugaga baba amesema. Rĩu no mũhaka kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa ciaca cia Lake Victoria nĩ ũndũ wa ũguo kũrathire. Harĩ ataaramu a maũndũ ma gĩũteti marauga kĩama kĩa ODM kĩrarĩ na ngũha nyingĩ, no nginya ciethe kagoti. No nginya ciethe kagoti. Rĩu arĩa mareyakĩte Mheshimiwa ta James Orengo nĩ ũkũririkana Professor Anyang' Nyong'o nĩ andũ meyakĩte gĩũteti macemania na baba marĩ ndume mũndũ kivyake. Baba Wino nake no warũruka rũu, Sifuna nuona nake niwe wihandite. Riu atongoria arĩa meyakĩte personally na arĩa makĩtwo thĩna ũragĩa hau nĩguo gũkũrereka. No rĩu rĩ mũndũ ta Orengo rĩ othe nĩarutĩte wĩra mwega rĩ na mũndũ ta Anyang' Nyong'o rĩ ciaca ciao nĩ gũthira irathira. Mũndũ atuĩkĩte MP mĩaka ĩtarĩ itari, agatuĩka senator mĩaka ĩtarĩ itari, agatuĩka governor mararĩkia tamu ya kerĩ. Magĩrĩirwo tu nĩ kwehera mathiĩ makaruta wĩra ũngĩ. Ta rĩu Nyong'o nĩ mwarimũ wa university, athiĩ athomithie kana ahurũke. Orengo nĩ wakiri, nĩ acoka igoti-inĩ athiĩ akarĩrĩria andũ nĩgetha kũgĩa na mbeũ njega mweke ũngĩ ya andũ arĩa me thutha wao, na andũ acio nĩ mahĩtagia nĩ ũndũ wa kũrũa na ma deputy governor ao. Wagĩrĩirwo ũngĩthura mũndũ deputy governor rĩ mũthomithie wĩra, tiga kũrũa nake, mũthomithie wĩra nĩgetha ona ũngĩehera rĩ maũndũ marĩa ũrakaga rĩ agoka athiĩte namo na mbere. No nĩ ũndũ wa gũtũra tũrũaga na ma deputy governor, ũkoraga deputy governor aingĩra maũndũ ma mũndũ ũrarĩ ho mothe magatiganĩrio akanjia maũndũ merũ. Ngwĩciria thĩna umaga rĩrĩ gũcagũra harĩ ũgĩcagũra deputy governor. Ndathikagĩria speech ya George Bush mathiko-inĩ ma Dick Cheney akiuga we agĩetha running mate ethaga mũndũ a president no ũtarĩ na kĩroto gĩa gũtuĩka. Rĩu ngwĩciria methaga mũndũ akinya harĩa mũndũ ũcio arĩ na kĩroto gĩa gũtuĩka kĩ governor haro ndĩngĩthira. Ũririkane atĩrĩrĩ na no wega kũgweta George Bush narĩ wa kĩama kĩa Republican nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kuga na mũndũ nĩ agathana akĩorota Obama na Obama arĩ wa Democratic Party. Koguo he andũ tũkinyaga tũrĩ atongoria ũkenda gũkũria arĩa angĩ ũtekorwo na mũndũ nĩ mũna kũu kana nĩ mũna gũkũ. Na hau nĩho ateti aitũ maremetwo nĩ kũmenya atĩ no ũkũria mũndũ na hĩndĩ yake yakinya rĩ ũkamũhe mweke nake agacaina athiĩ kũrĩa arathiĩ gacaine. Ngathĩti ĩno tũramĩrĩkirie karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ka mũgwanja ka ngathĩti ya People Daily, na ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano nini ithatũ cia ward iria irahanĩkire, igĩrĩ irarĩ kaunti-inĩ ya Kisii na kĩmwe kĩrarĩ kaunti-inĩ ya Nyamira, na kũrĩa kĩama kĩa UDA kĩratukunyorirwo kĩrathira, kĩama kĩa ODM onakĩo kĩrahotwo na njĩra nene mũno, na cia iturwa ici irakorwo ikĩoywo nĩ ciama iria iregiritania na ũrĩa warĩ mũminista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrakiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto o ũndũ ũmwe na batoni yake kuma kaunti cia Kisii na Nyamira matongoretio nĩ mũhũri mũcarica wa arĩa aingĩ nĩwe Osoro, Mheshimiwa Osoro, nĩ mambĩkĩte mĩbango mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũra mũingĩ wa Gĩthii kuma ũrũmĩrĩri wao kũrĩ Dr. Fred Matiang'i nĩguo kwĩbaibia gĩkabũ gĩa 2027. Ũririkane gĩkabũ gĩa 2027 nĩ kĩtharĩku kumana na kwehera kwa Mheshimiwa Raila Odinga, tondũ rĩu other than the solid block ya area president arĩ nayo yake kũrĩa umĩte, rĩu ici ingĩ nĩ ithiĩte ta irahana ta iragayũkana, na rĩu no nginyagia hĩtana na ĩmwe ĩrethwo nĩ Agĩthii. Reke ngwĩre na rĩmwe andũ a gathĩti nĩ tũhĩtagia nĩ ũndũ wa kwaga kwĩra andũ rũgano ruothe. Itĩ icio ithatũ cia Kisii rĩ ciracindirwo nĩ kĩama kĩmwe gĩtagwo UPA. Mũnene wa UPA rĩ etagwo Nyambega Gisesa. Gisesa rĩ arĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ Nation, actually arĩ mũnini wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ editor nake arĩ reporter. Nyambega Gisesa rĩ akĩnogio nĩ kwandĩka ũhoro wa siasa akiuga atĩrĩrĩ reke nani ndĩikie kĩharo, agĩcinda gĩtĩ kĩa MCA. Nyambega atũragia matinga bara kwao, andũ monaga ũrĩa areka
makaiga ona ithuĩ no twende MCA toyo kĩama kĩu gĩtinacinda atĩ tondũ kura nĩ irahũkire kana ODM ndĩendetwo kana UDA ndĩnahũra campaign kĩracindire nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ gĩceca na kĩama kĩu gĩake kĩa UPA na nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ rorai mawĩra marĩa mũrarutĩrwo macinani nĩgetha mũhote gũikia kura na njĩra ĩgũteithia mũingĩ hatirĩ thiri igĩrĩ nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ MCA wa kĩama kĩu hatirĩ kuga atĩ Matiang'i arekire Kalonzo arekire no ririkana Matiang'i nĩ ararĩ campaign-inĩ icio gwĩkĩra andũ acio campaign na ndakwĩra atĩrĩrĩ korwo marutĩte wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini rĩ matingĩrahotire itĩ icio no nĩ tũgũkũhũthĩria na ngwĩre atĩrĩ ona ũngĩhingũra mũkawa mũnene atĩa rĩ gĩtharĩ kĩarugwo gũtiĩragwo chef ng'ania kũrĩa kwamba ũguo kũrarugwo no kĩama kĩna mwene nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana ũhoro ũrĩa kũrĩ good tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere na kĩndũ gĩtagwo injecting na iratarĩria ũhoro wa kũraga rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara rwa Killing the Mara kurerikana ati runyanjara ruru rwa nyamu rwa Masai Mara kwa ihinda riu ni rukoretwo no ruri kirorerwa thiini wa bururi hari ugendi amu ni rukoretwo rukiguciriria agendi kuma icigo nyingi cia thi magiuka kwiyonera ugemu waruo na ningi magegania maruo ruririkana ni rwekirirwo ruri rumwe rwa Wonders of the World kumana na thama ya nyamu cia Wild Beast kuma Tanzania kuingira gogo bururi-ini na gucoka riu kurerikana njira iria nyamu ici igeraga ni hinge kuria nyamu cia kawaida na miruthi na hiti igeraga ni kuhinge na ningi gugakwo mikawa njira-ini icio na mikawa itakitwo na kihariro ironereria giko kuu guothe na guthukangia maria maturigiceirie iguru wa oguo nyamu ta miruthi na hiti ni ciambitie kurogwo na kuheo thumu na ni irakua kwa wingi muno gatagati ka maya mothe magithiaga na mbere kuri na ngucanio nene muno irathie na mbere ciegie ngucanio cia mugunda gatagati ga county ya Narok undu umwe na onjoria kiumbe na ngucanio ici ikirite gatagati wa Kandeto eno muru wa nyina na governor wa county ya Narok niwe Ole Ntutu muru wa nyina ogwitwo Kunini arerikana ati ari gatagati ka ngucanio ya mugunda uria uri na makiria ma eka 4,000 na iria marathie na mbere na kugucania na county yo kuma mwaka wa 1983 hindi iria ahetwo lease ya miaka 33 no egicoke gikanjwo mwaka wa 1992 no thutha ucio igoti rigicoka rikimucokeria na riu ni eretwo nginya title iria kurerikana ati kuringana na ripoti iria cirekereirio kuma wabici-ini ya migunda ni ironania kwari ripoti yarutitwo mwaka wa 2000 na iria yonanitie mugunda ucio wagaitwo mugaru na watho amu wathinikireirio hari list ya migunda iria yatinagio kana title iria ciaheanagwo na mugunda uretwo Orkiobo Ranch na ni utumurite ngaheha nginyagia kuri aikari riu makiuga matigwitikira mugunda wao thie ni maundu maria mareheire runyanjara ruru thina ndaga ngwira atiri Orkiobo ti mugunda wa mundu kiumbe ni mugunda wa community ya Maathai kana iria cietagwo clan andu acio makinyitana to ni ndathi kwandika rugano ruu makiuga atiriri handu aturithagia ng'ombe guku ri ni tuneane mundu uyu tari gukomborithia andu makaga mikawa ri make mikawa tukagayana faida na hocio ko tukiruta wira na njira njega no hindi iria ateti manjirie kuona ati andu aya ni marateithika na makianjia kwiyuria atiriri na ithuĩ nĩ atĩa tũngĩka no ngĩrora mĩkawa ĩrĩa ĩrakagwo tene rĩ ndirarĩ na thĩna ũyũ wa kuga atĩ nĩ marahingĩrĩria nyũmbũ kana nyamũ nĩ iroragwo thĩna ũcio ndũrarĩ kuo tondũ ecosystem ĩyo ĩrarutaga wĩra wega na andũ kwĩiguithanĩria na kwatuĩka mbeca cia mwaka ũyũ tũraka thibitarĩ igakwo mbeca cia mwaka ũyũ ũngĩ tũgaka cukuru mbeca cia mwaka ũngĩ tũgatwara ciana mũrĩmo na community ĩkoretwo ĩgĩtherema mũno nĩ gũthũkio ũrathũkio tondũ woteti na nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twenda gwaka mũkawa harĩa nyũmbũ cirarũgĩra maĩ-inĩ cikĩgamba chibi wĩ toro ũguo gũtiagĩrĩire tondũ rĩu rĩ nĩ gũthũkia mũtaratara o ũrĩa nyamũ icio ciũmbĩtwo nĩ Ngai na harĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgera tondũ nyamũ icio cithiaga na
memory ti ati nĩ ũndũ ciĩtũngagĩra ciugaga twagĩire haha na baba na mami tũgĩthiĩ ũũ na nĩ kwauraga tũgĩcoka ũũ kwarĩ na riũa so citũrĩte ciũĩ ũguo ũngĩũka wake hau na nĩ wonaga na tasavo ũngĩthiĩ wake mũkawa harĩa njogu igeraga andũ aku no marĩũragagwo nĩ njogu icio tondũ ciũĩ haha nĩho njĩra ya gũthiĩ so andũ aya magĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ nĩ twahĩtirie nĩ tũthongathongie mũkawa nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Riboti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkiuga na mĩkawa mĩingĩ ĩrĩa yakĩtwo ndĩrĩ na assessment yĩkĩtwo nĩ NEMA ya gũthingata kana hihi kũrĩ nĩ ĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie kana nĩ ĩrathaitĩrwo na mabataro mau ma nyamũ. Ndakora nĩ ũteti tondũ gavana rĩ thikũ ici kaunti nĩ iraheo mamlaka marũgamĩrĩre paki ona Savo nĩ maraheirwo andũ a Kajiado nĩ maraheirwo mũthenya ũngĩ Narok nĩ mahetwo tene gavana aikia ritho rĩ akona iki nĩ kĩondo kĩrora akaiga manengerei tiga na assessment gũkũ nĩ gĩthaka gũtiagĩrĩirwo ũguo maũndũ nĩ mekwo na mũtaratara tondũ tarĩu ũngĩrora mĩkawa ĩrĩa yakirwo nĩ andũ ta Richard Branson rĩ na ĩrĩa yakĩtwo nĩ ya Kempinski rĩ maũndũ mau mothe nĩ marũmĩrĩirwo okorwo nĩ handũ harĩa hipo ciũkaga nĩ mathondekete ũndũ andũ matingĩ interfere na hipo okorwo nĩ harĩa mĩrũthi ĩgeraga nĩ mathondekete ũkagĩa na balance okorwo nĩ bara itiĩkĩragwo rami tondũ nyamũ cia gĩthaka itiũĩ rami ciahota kũrigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ no thikũ icio ũkoraga nginya harĩa mũrũthi ũrarĩra nyũmbũ nĩho andũ maroka kũrũgamia nga nĩguo na gũtiagĩrĩire ũguo nyamũ nĩ iheo space tondũ kĩu nĩkĩo kĩgucagĩrĩria atarii gũkũ gwitũ no nĩ twanjia gũthiĩ nginya harĩa irĩ rĩ tũcikorage nginya mĩkuru-inĩ rĩ nĩ tũgũthũkia na andũ matige thuti ya kuga atĩ niĩ nĩ ngwaka rũĩ-inĩ aya angĩ matikuona biacara nĩ gũgũthũka. Haya tucoke karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa grade ya kenda KJSEA kĩrĩa gĩkarekererio mũthenya wa rũciũ no ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ mũgarũ na ũrĩa tũmenyerete kĩgeranio gĩa KCP gĩkĩrekererio tondũ kĩa mũico nĩ gĩekirwo 2023 gĩakoragwo mũkĩmenya ang'ani aranyitire marks 100 make na o mũndũ nĩ amenyaga kĩgeranio gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ngũrani tondũ ũndũ wa mbere mũndũ ekũheo mariboti merĩ ya mbere nĩ result slip ĩrĩa kuonania generally kĩgeranio gĩkĩ ũrekĩte atĩa ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũheo report ĩrĩa ĩgũcoka ĩgũtarĩrie na njĩra nene ũgĩ waku kana ũhoti waku wa gĩthomo o ũndũ ũmwe na iheo iria ũrĩ nacio. Report ĩyo ĩngĩ ya gatatũ no ĩgũtũmwo macukuru-inĩ nĩguo namo macukuru mahote kũmenya nĩ kũ marathomithia wega na nĩ kũ marabatara kuongerera kĩo. No report ya numbers iria mũndũ arĩ nacio marks ĩyo ĩrathiĩ kwĩ ministry ya gĩthomo na ĩkahũthĩka tu gũkorwo ĩgĩcagũra arutwo kũringana na thukuru iria makaingĩra na ndeto ĩno ĩrerĩkana nĩ yakweheria ũhoro wĩgiĩ ũcindani ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa gwetha mĩeke ya kũingĩra ma secondary schools. Maũndũ mau mothe matirĩ na thĩna thĩna ũkagera rĩrĩ kĩgeranio kĩraima rũciũ ũrera andũ ũhoro ũcio ũmũthĩ na andũ aya matũrĩte meharĩirie kĩgeranio gĩkĩ na nĩ moĩ haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ministry ya Education rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩtĩria aciari mũno ndĩ ũmwe wao nĩ ũndũ wa kwaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ gacĩra nĩ gaka no rĩu nao rĩ makinyaga handũ makaiga haiya bara nĩ turire nĩ gũtukire tũgwĩka atĩa makanjia gwetha solution so no tũmohere tondũ nĩ KJSEA ya mbere no mwaka tũrorete rĩ nĩ magĩrĩire gwĩkĩra system njega nĩgetha andũ magakorwo makĩmenya tene nĩ tene no rĩu kuga atĩrĩrĩ atĩ marakũheo irũa rĩa kuga nĩ arĩkia cukuru na ndũramũhe certificate na nĩ ekĩte kĩgeranio na tene ũreka KCP ũkaheo certificate result slip ya kuga wĩna exceeding expectation meeting expectation ĩgũteithia atĩa heo results ciaku tondũ nĩ ũrutĩire wĩra no ndeto ici ciaku atĩ reke tũhithĩrĩrie rĩ mwana ndakae kũmenyeka atĩ nĩ mũũgĩ gũkĩra ũyũ rĩ hatirĩ bata ciana ciothe ciĩna iheo ngũrani na mahota kwanjia kũhitha ndeto icio wanjia kũigua rĩu ona selection ya cukuru nĩanjia kũgĩa na nĩho ngũkaga tondũ tũrarĩ nawe nĩ kũgĩa na kĩriga tũrarĩ nawe haha turona harĩ secondary 9,100 hena 5,000 itahutirio nĩ mũndũ selection-inĩ ĩrĩa yahanĩkire ũgĩthiĩ gũkũ gwetha cukuru ici rĩ tondũ nĩ kuga kwĩ arutwo maingĩ mũno megwĩtwo thukuru matorĩtie
ugithie gwetha cukuru iyo ngiri na nitumenyerete o thukuru ni ri kataraini yayo ithu tutiaga tho wa max 400 ithu tuya 350 ugathie kuonania ki ugithie gwetha mweke wa secondary grade 10 hau na hakaya na thina no ndu ria wiho ni atirire to ni ndathite gucera cukuru imwe to ndona hena githina ki haha mbere ndu makana na ritho rimwe ngwihoka ndigakorwo ndi umwe wao kwina irathi igiri thiini wa secondary school itarahuthagirwo tondu menya last year gutirari na form 1 na mwaka turorete gutigukorwo na form 2 itigo koguo irathi ici igiri ri na taru tu cukuru ta njiri to ni kwenderagerere ina stream 6 ona stream ingĩ ya ciana 30 ri uguo ni kuga stream imwe 30 na ni 6 ri ikire 180 ni 180 koguo ni mekota kuoya ciana nyingaingĩ gukira miaka iyo ya hau kabere to maĩ na kirathi gitarahuthagirwo riu tungituika o cukuru ni gukorwo irathi icio extra ri no hage na better selection no ni ndaikia ritho ndona aciarire to andũ mariuga guku ndĩro nĩ makarĩra tondũ rĩu ndĩragwo atĩrĩrĩ mwana waku nĩ ahĩtũkĩte science no rĩu ara-apply cukuru ya art egwĩkwo atĩa tũrore ngathĩti ya Daily Nation rero tũtigarĩtio ndagĩka 5 tu tũkũnje mbũri na rũa na ngathĩti ĩno kĩongo kĩayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩratarĩria atĩ Minister President William Ruto leo campaign yake ya gutetera giturwa kia president mwaka wa 2027 igakorwo giterefwo ni ma ministers thirikari-ini yake no ndu uyu urerikana uraumanire no hotani uria uratungirwo ni atongoria a kiama kia UDA o undu umwe na ODM aria maragire campaign-ini cia githurano kia mbere no undu umwe na icigo ingi tondu irari icigo 6 cia ubunge na kimwe gia senator wa kuria Baringo na tondu iroirwo ciothe ni mwaho wa broad based leo ni kuronekire ati ma minister magihuthika uria kwagirire giuteti ni makuhota kunegerana uhotani kuri president William Ruto gatheti na gathie na mbere na gutariria gicunje kinene kia ma minister thirikari-ini ya president William Ruto mana korwo mari abunge kwa ida iraihu angi ni makoretwo me magavana makarekia itina rĩo rĩa miaka 10 angi makoretwo me ma senator na magatuika magavana oho na koguo mari no menyo munene muno wa giuteti na koguo mahota gukorwo magithararia ithabu ria mwena wa mung'ethaniro tondu o mundu riu egucoka kuria umite gutongoria campaign cia thirikari handu ha gwetera president na munini wake metongorerie campaign ciao no ririkane atiriri Njoroge uyu niguo mutindo twemenyeririe kuma tene hindi ya Kenyatta mbere no guo twekaga hindi ya Moi niguo hindi ya Kibaki hindi ya Kenyatta wa kerĩ ko atiri undu mwerũ tureka ona hindi andu othe a human rights matura matetaga makaiga atiriri thirikari nĩ tiga kũhũthĩra resources ciayo gwĩkĩra mũndũ campaign uhoro ũcio ndwanathira koguo ndingĩkũhe wĩra niĩ na nĩ mũnene waku njoke ngwĩre ndũkae gũthiĩ we wirorere nyambe ndukurana ni kugwethera ningagwetha ringi ni hinya ugithii uguo thina uria woka ni atiriri ma minister ni 20 county ni 47 no icio ingi itari na mundu ri no gathi kuhura campaign kuo wa kere ni atiriri nitoge guthondeka mitaratara ya kuga atiriri riu tugute wega ma minister makoni andu moe wira matigakorwo mari ateti no ni undu wa kugia na gahiha thiini wa bururi ri na ino ndithimano cia Gen Z ri thirikari president yakirehe ateti thiini wa cabinet nigetha mahote kwariria muingi koguo twagire kumenya ona ungikorwo ni uyu wira ni wagire kumenya kwariria muingi nwanyita ndukae gukorwo tu we wi expert no gwakinya riu ni kwira andu thirikari ikite ni uraremwo koguo ni tugie na balance ya experts who can deliver on the services na no mahote ku articulate tondu na munene wa thirikari ino ri ni ku articulate ukora minister ino iko ino ekaigo ino ngikaigo andu makarigwo thirikari ino ri iraiga ati no kugia na mutaratara wa ku articulate agenda ya thirikari hau hekorwo hehega ngathĩti ĩno tũkũmĩrĩkĩria karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno na ndagĩka ĩmwe tu nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa independence bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩrarĩ kũngũĩrwo mũthenya wa ira no bara iratherete ta kanua andũ marĩrwo makũngũĩra me mũciĩ
to thirikari ya Tanzania nĩ yekire ũru mũno nĩ kuga ciama cia mũng'ethanĩro itikarũgamie candidate Suluhu aracindire na 97.7%. 98, almost 98%. Hatirĩ mũndũ marabingaga nake. Rĩu andũ matũraga mateta kũu. Nwanyita. Rĩu ona jamhuri yao tũrĩa tũgakorwo nayo Friday na no nyende kwendera andũ a Kenya jamhuri njega. Ĩragagaya. Ĩyo is a good lesson ya kuga atĩrĩrĩ. Andũ nĩ merekwo meyarie. Reke mũndũ wothe arenda kũrũgama rĩ arũgame ahotagĩrwo irebe-inĩ ka nomination no mũtikae kuga atĩrĩrĩ ng'ania ndakarũgama na ng'ania ndakarũgama angĩkorwo ti igoti riugĩte rĩ andũ othe nĩ marekwo macamanie kĩharo ta arũme na atumia a kĩũteti. Na President William Ruto nĩ augire Kenya ndũngĩhotana na 98%. No hote Uhuru agĩcindire. Ndoe kiu kiare kiria iyo ni kuyeheria agicindire no kuhoteka iyo yari gia gucokerwo na mheshimiwa Raila akiyeheria gutira makani akire ballot-ini ugo horo mucio kwagwo ngoro ndaigwa twari horo wa cai umuthi gurika kai tutaragagurwo nĩ ndioka tweke budget ya cai ya chai ule njwaga go mwaka meme. Asanti, karibu sana. Na andu magĩe na jamhuri njega nawe taguo ngakorwo na Ikuru mundu enda kunjitira mburi tukwaria na andikia na Ikuru magwethere kanyamu to ni umathomithitie muno mwako muno. Karibu sana mwiroreri hauria tugutirira magatheti rira twambe tuikirio hanini tugicokereria tukorwo tukiingira thiini wa ndereti tu muthenya wa umuthi. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Woza mokalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nagwa wakere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Na
naguo muthenya wa birthday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalu. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Mwirori mwende wa Kameme TV riu cihandite wega thaa imwe cia rucini guku ni gwa Kameme TV tafarira ni arahuka rekiratha nie Njoroge wa Kimaninga kunyita ugeni tuingire thiini wa ndereti itu rucini ruru na nguririkanie thiini wa ndereti ino no nyite itemio nawe kugerera kuria mwena wa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya niyo hando itu na wathie kuria mwena wa YouTube ni ukorwo kirorera ndereti ino imwe kwemwe mugani witu rucini rwa umuthi ni Peter Githinji oikaine na ritwa ringi ta Tropical ni murimi na mwendia wa kahua kuma kuria county-ini ya Nyeri na ningi no mutongoria mwena ucio tukumurika maundu ma kahua tumatukanie no teti no tongoria no thi wa nambere niguo tumenye mu Kenya makiria wa rurimi ruraria naruo to niwe murimi wa kahua ria namba imwe niwe urabatara kumenya maundu maria mangiteithiriria kahua gake na gatuike ga kuingira baita-ini arabatara gwika atia nyambe gunyite ugeni guku bwana Githinji karibu sana geithia mwiroreri kamera yaku nino. Thank you bwana Kimani bwana Njoroge yes. ni kujita gwa Kameme twana ire to cia kahua yes ni gukena muno geithie murimi wothe wa kahua haru aruma geithie aikaria mathira na muno makiria maguo no geithia andu a Nyeri. Thank you muno karibu sana tukiambiriria mathogora ma kahua ni makoretwo mega muno mwaka umwe urathira mambitie last year mwaka uyu ni magirira makiria no kuri na andu marekira nganja marauga ni tondu turorete githurano-ini na no nginya mwaka uyu na mwaka uyu turorete makorwo mega no tugithie mwaka wa 2027 tondu makarihwo kahua githurano kihanikite ni tumuguo murimi akaguthwo karuhiu ga balance faida eno arite mathogora maya ni scientific kana ni political mathogora maya ti scientific na ti political ni uria thii ikarite ongerera bururi utumite muno guteithike ni bururi wa America ni tondu kuri na tariff cia ciekirwo kahua ka Brazil guthii America which was 30%. Kahua ka Brazil na ni kaingi muno ka guthii America gikirite demand ya kahua ka Kenya so ti scientific. There's big demand ya kahua ka Kenya na kuri America ni kwa tumete maundu maikare uguo ningi no ngikirora bwana Njoroge ni ati population yathi ongererekete demand ya production ya kahua ndo issue ya climate change gathi icokete na thi ugakora demand ya kahua ingira mathogora mathi na iguru so kahua gati gucoka na thi gaguthika kiongererekaga ona tuge toni tuonete bururi wa America na tariff icio koretwo gikirira mabũrũri matiganite ni kurathi uguo makaiguithania na mabũrũri ukaigua ni meheria tariff icio kana macicokia thi mangithie meherie tariff ino ya bururi wa Brazil hihi kahua gaitu no ka affect ona mangihiria tariff cia icio kahua itu gati ko affect na njira nene ni tondu demand iri iguru muno ni tuonete nginya aguri aingi matakoretwo makigura kahua Kenya ta bururi na andu a wiki ino maumite ro India kigwa ne ku import kahua kuma Kenya undu tari wonekana so demand iri iguru ona mangihiria tariff kwina other countries Korea no iragura kahua kaingi so demand ya kahua ga Kenya na wathi kiongererekaga na niguo gutigire nake murimi ni aria faida ni gukoretwo na rwimbo rukoretwo ho kwa ihinda iraya rwa validation ugakora kahua gaitu no na macani no guo mathiaga kaguragwo gagathie gucamithia kahua ga kungi kahua kauma Kenya gagikinya Ngeretha wagakinyira gatingihutika kana na bururi-ini tocio wa America ni atia twagirire gwika tutareka kwa ihinda riri niguo kuhe value murimi wa kahua gututu tutareka na mairago makwa kuongera value ya kahua ni maundu matari na kuria mari ni tondu kahua gaitu kahuthikaga uguo ku blend kahua karia kangi na kahua gathondeka ukirwitagwo blend umuthi ngithie kunywa soda unywa soda ukauga ringi ni mucamo uguraga kahua itu mucamo kala tuthondekete ri kare ndunu
Ũngĩrora kawa angĩkorwo twathi kũgũra soda ĩrĩa ũnyuaga nĩ Fanta tondũ harĩ mũcamo ũcio nĩguo wendaga. Ũngĩnengerwo Coca-Cola nĩ kũigua ndũnaiganĩra. Kahũa itũ kuma arĩa anyuia kahũa kũrĩ blend iria mathondekire tene. So kĩrĩa tũgũtwara market nĩ kĩĩ na gĩtuĩke na kũu nja. So nĩ andũ nĩmauga kahũa kena goro na kũu nja. No ti kahũa kuga twekĩra bagiti tũkũgĩa na mbeca nyingĩ mũno. Nĩ heanaga example ta mũrĩmi wa waru. Waru gũkũ Nairobi chips nĩ mbeca cigana? Gathani nĩ harĩa hethe hihi no igana rĩa kĩndũ. Nĩ tuge igana rĩmwe nĩ ta waru cigana ũguo tũkĩrora. Cihe igĩrĩ. Cihe igĩrĩ. Yes. Ũngĩcihe kana ona cihe ithatũ. Ũngĩcihe nĩ waru ithatũ. Thani ya chips nĩ waru ithatũ. Tũngĩmĩhe igana tũgani na ithatũ ciringi 30. Waru ĩmwe. Harĩ ngunia ĩmwe rĩ nĩ ta waru cigana? Itikire ngiri ta ithatũ kana inya hihi. Tuge nĩ ngiri ta ithatũ. Ngiri ithatũ ngiuga maita na 30 rĩ nĩ ngiri 9. No mũrĩmi ũrĩa wĩ Nyandarua rĩ nĩ aragũrirwo waru ngiri 9. Nĩkĩ kĩratũma twae kũnegena ũhoro wa mũrĩmi wa waru tũrona kahũa. Tondũ kahũa gagĩkinya kwendio gagĩkĩrwo gĩkombe-inĩ kwĩna rent, kwĩna thitima, kwĩna transport, kwĩna insurance, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũtige kũrora atĩ kahũa kũrĩa kena mbeca. Kĩrĩa twagĩrĩirwo tũkĩũria nĩ atĩ nĩ tũrathondeka mbeca tũkĩrĩma kahũa. Ũngĩrora kĩrĩa ngũkũ ĩrĩaga ndũngĩkarĩa itumbĩ. Nĩ tũtige gwĩciria nĩ tũkuona thondeka mbeca ingĩ kauma 500 600 nĩo tũgetĩkĩra kwĩna mbeca. Angĩkorwo nĩ kũrora rĩma ũtige kuga nĩ ndĩragũra kahũa karĩa goro. Na no ndauga ndaheana example ya waru mũrĩmi wa Nyandarua kana Kinangobu ndaragũrĩrwo ngiri 9. No ririkana nĩ akĩirwo gĩthĩi kĩa Midland nĩ harĩa gĩtarutaga wĩra gĩtinie chipo at least rĩu mũgũri mwendia wa mũkawa handũ hagũre waru ngiri 3 oke tinangĩrie rĩ akagũraga hihi ngiri 5 kana 6 agoka we no gũikia maguta-inĩ. Tũngĩkoguo rĩ tũgwa validation ti njũru no twambe tũ create demand na market yayo. Tũtigekĩre kahũa bagiti tucoke twĩkora gũtirĩ gwa kwendia tondũ koĩkaine nũ. Kahũa ti gũthondeka ti value gatekĩra gwĩkĩrwo bagiti. Ũngĩthiĩ Quickmart ũgĩthiĩ Maguna nĩ ũkora kahũa. No nĩ Kenyans aigana tuthiaga kũgũra kahũa. Na hau nĩho ngũkaga hangĩ tondũ nĩ waria ũhoro wa thoko ya nakũu nja ũrĩa ĩhana. No nĩ kwĩrĩkanaga atĩ Kenyans consumption itũ ya kahũa ĩ thĩ mũno. Ĩ thĩ mũno. Rĩu twekĩra bagiti rĩ twekĩrĩra ũũ. Acio nakũu andũ amathiĩ makagũrĩrwo gaitũ garetwo kĩnarĩ matigũre Kenyan tea. Kenyan coffee. Nĩ tũkuga magũre Kenyan coffee fine. No kahũa gaitũ angĩkorwo acidity rĩ igũrũ rĩ ũgekĩra bagiti rĩ no athiĩ kũnyua. Harĩ mũcamo ũrĩa amenyerete na nĩguo ũretwo blend. Mũcamo ũrĩa amenyerete nĩ twekĩra bagiti no mũcamo wa kahũa gaitũ rĩ arĩa angĩ matirekera ndũ mamenyerete blend gakũgũrwo no. We must create twambe thondeke thoko yako. Blend ya tũrathondeka tũgĩcoka kuga nĩ twekĩra value addition. Okay. Mĩaka ta ĩrĩ ũguo ĩtatũ mĩthiru nĩ kwarĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũno kĩarĩ kuo gĩa maũndũ megiĩ coffee reforms iria ciendekithagia maũndũ matiganĩte na ciarĩ na ũregani mũnene mũno kumana na kũrĩa anyiti itemi amwe ndanathiĩ mũcemanio ũkaigua nginya he hĩndĩ kahũa nĩ ũkũrigana hĩndĩ kahũa gatarehirwo harĩa Coffee Exchange kwa ihinda nĩ ũndũ wa ngucanio iria ciarĩ kuo. Maũndũ maya nĩ ma streamline na rĩu harĩa tũrũgamĩire twĩha na coffee reforms nĩ iraruta wĩra. Coffee reforms nĩ iraruta wĩra mũno na nĩ mwega mũno tondũ akorwo nĩ coffee reforms nyamũ yokire ĩtagwo DSS Direct Settlement System ĩrĩa ĩrehaga mũrĩmi rĩu ndukũ ici kahũa karehagwo within 5 days. No nĩ ngwenda kwĩria na njũrie kĩũria kĩega. Andũ mauga tene acio mendagia kahũa nĩ mandileaga mbeca. Gũtirĩ hĩndĩ mbeca iria ciatuĩka delayed. Nĩ process iria tũkoretwo twĩnayo. Ũgakora mũrĩmi aratwara ngunia 5 wiki ĩno 5 wiki ĩngĩ tondũ gatuo kanini no mũrĩmi etagĩra nginya kahũa gothe kendio karutĩrwo expenses ciako nĩguo rate yake yume. So process ĩno kĩrĩa ndingĩhota kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũgĩ tũkũnyihia period ya kũrĩha rĩ yes nĩ twanyihia na ndukũ ta kenda ũguo tondũ tene karĩha within 14 days ndio karĩha within 5 days. No mũrĩmi ũrĩa twarĩ tũkinyerie mbeca tene rĩ nĩ arakinywo nĩ mbeca tene. Aca nĩ tondũ o ũrĩa kagũragwo tene na karĩhwo weekly no guo kararĩhwo no mũthĩ no ti market oiga mbeca nĩ management nĩ ũndũ kahũa no nginya kendio gothe marute mahũthĩro mao iria ciatigara igayanio nĩguo rate yume. No kĩrĩa tiguga nĩ gĩteithĩtie thaa ici nĩ tondũ
arimi nä matigä te gå komba angäkorwo nä kä ndå ta inputs nä marathiä makakomba na mbeca akaunti-inä yao magathiĩ makagũra angĩkorwo nĩ advance to nginya cooperative ikombe mbeca nĩguo ĩnengere arĩmi angĩkorwo nĩ mbeca cia gũtuithia to nginya mathiĩ makombe tondũ gakĩendagio society ciĩna mbeca nĩ irahota kwĩ finance ũguo mbeca nyingĩ iria ciateagwo na interest ya mabengi na marketers gũtirĩ wagweta DSS bona Gĩthĩnji na kwĩna ciro handĩtwo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kĩrĩnyaga rĩa Kĩrũgũya na no ũrathiĩ na mbere ruling nĩ ĩraheanirwo kwambe gũthio public participation ũhoro wa DSS nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ arĩmi tondũ marauga ũndũ wa mbere nĩ ũkũnina ũhoro wa thothaitĩ tondũ rĩrĩa wandĩhania ĩmwe kwa ĩmwe rĩ rĩu kĩrĩa gĩtũnyitithanagia nĩ harĩa tũrenderia kahũa gaitũ na ũrĩa tũrakatetera rĩ nĩ twambia rĩu gũtigithũkanio ũndũ wa kerĩ tũgĩcompare na ũhoro wa ũrĩmi wa macani tarĩu last year arĩmi a macani nĩ monire baita ya ciringi birioni 15 iria ciaumanire na ndora iria mendirie baita ya ndora iria mendetie macani magacionjorithia mwaka ũmwe mũrĩmi wa kahũa ndaraimwo chance ĩno yake ndora tondũ kahũa kagũragwo na ndora rĩ ndanaimwo mweke wa kahũa gake nake aciarithie ndora ciake one an extra coin maũndũ maya merĩ ta tũthathaũrĩre mheshimiwa nĩkĩo tũrauga public participation nĩ kũria mũrĩmi akwenda atĩa na indo ciake tondũ mbeca nĩ cia mũrĩmi kĩrĩa kĩarehete thĩna nĩ circular ona itarĩ watho-inĩ ya kuga mũrĩmi no arĩhwo na M-Pesa na mũrĩmi ambarũrũkaga nĩ kwĩrwo mbeca ciake nĩ irĩbunjagwo nĩ mũndũ atoĩ akarĩhwo nĩ mũndũ atoĩ na ndarĩmenya nĩ mbeca cigana no ararĩhwo so arĩmi mambarũrũke kũigua circular ĩrĩa yarutĩtwo nĩ CS gwĩtwo Bandi hĩndĩ ya thigũkũ mweri 23 December 2024 akiuga tũtingĩtĩkĩra kũrĩhwo na M-Pesa tũtingĩtĩkĩra kũrĩhagwo rĩrĩa makwenda ti rĩrĩa tũrenda mbeca citũ nĩ definition ya mũrĩmi no ĩtige gũtuĩka maugĩte mũrĩmi ti cooperative mũrĩmi nĩ individual coffee grower na mũndũ wendaga kũrĩha mbeca icio direct na M-Pesa nĩ through direct settlement system nĩkĩo cira ũcio watuire gwĩkwo kĩndũ gĩtwo public participation mũrĩmi auge kĩrĩa ũrĩa kwenda na nĩho rauga bwana Njoroge ukauga ĩkũnina mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ ũmũthĩ ndingĩrĩhwo na M-Pesa ũhoro wa credit history yakwa no wathira kũrĩa thiaga gũkomba mbeca ndingĩkomba haya ndingĩkorwo nĩ ndĩrarĩhwo na M-Pesa especially ta andũ arĩa manyuaga thiĩ ndĩkĩra butuko njigue nĩ ndarĩhwo kwĩra ikara thĩ tũthiĩ na mbere tondũ kahũa no karuta kĩro twĩke atĩa ciana nĩ igagĩthoma nĩguo kaũndũ karĩa kangĩ ningĩ nĩ waima cooperative mbeca no ka finance kahũa gaka mũrĩmi athiaga gũkomba fertilizer agakomba mbeca cia gũtua angĩkorwo ti nĩ ngari ciu mbeca nĩ mũndũ ũngĩ rĩ mũrĩmi ũyũ next year akaruta indo cia kũrĩma kũ ũguo cooperative citũ nĩ tũkũnina andũ ta SACCOs nĩ ciathira na SACCO ciathira rĩ cooperative ithire rĩ mũrĩmi agũcoka rũrĩa nakũ nĩkĩo mũrĩmi auga ndeto ici ndakwenda na mĩcemanio nĩ yekirwo na andũ makiuga ndikwenda angĩkorwo thirikari no ĩkĩona nĩ ĩrenda gũteithia mũrĩmi nĩ ĩteithie mũrĩmi through gwĩka kĩndũ gĩtwo public participation kana maũndũ ta macio magatuĩka optional reke mũrĩmi auge ũrĩa kwe etuĩre itua na tukirora maundu ma murimi maria mamuhatiriirie undu ungi ni uhoro wigie mathire maria makoretwo kuo na ndirarigaka ni budget ya mwaka muhitu ya 2023 ni hari na ciringi bilioni 6 ciari ihuthike kuriha mathire no gwakinya ni kuriha mathire maya ri gukiyumiria mathire maria mangirihwo ri ni maria mahetukitio AGM-ini na ni uyu board ni management cia kiria mathia magaikara thĩ makauga nĩ tũkũgĩra without the approval gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathirĩ macio matiarĩ na approval cia AGM ũhoro wa mathirĩ ũkinyĩte ha kũrĩa andũ arĩhĩre hihi ona acio marĩ na approval cia AGM na thirĩ tondũ nĩ thirĩ rĩ wandĩhĩra wacoka wandunya mwena ũyũ ũngĩ nĩkĩo tũrauga uteti nĩ ũraingĩra kahũa-inĩ na ti mwega tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra nĩ kweheria mathirĩ rĩ wagĩre kũwaive mathirĩ macio tondũ mathirĩ macio no nginya korwo thirikari nĩ yathire na gĩtarithia cooperative-inĩ ikiuga mathirĩ nĩ mbeca cigana na toto nĩ yokaga 6 billion ona ũmũthĩ ndĩraigua mũndũ ona ũmwe ũwaiveirwo thirĩ wake ona ũmwe ndigwĩte aca gũtirĩ thirĩ ona ũmwe gũtirĩ thirĩ njiguĩte ũwaivetwo okay na ũguo nĩ kuga mbeca ici ciarĩ o kĩĩranĩro tu no njuge nĩ kĩĩranĩro tondũ angĩkorwo itirĩ cia kĩwĩivwo rĩ hau nĩ kuga he mũndũ wahenirio ũritũ wa mathirĩ harĩ mũrĩmi wa kahũa ũhana atĩa ũrĩmi ũhoro wa mathirĩ nĩ makoretwo mekuo ũgakora mwaka mũndũ nĩ agũtua kahũa
na wauga nä gå kahua gaka gũkinyana nĩ ũndũ wa issue ya climate change operation cost igakoire igũrũ na arĩmi arĩa aingĩ nĩ marĩ na borrowing power andũ arĩa mahĩtũkĩtie gũkomba mbeca gũtirĩ society ona ĩmwe ĩtekaga AGM neka AGM minutes cia AGM kana borrowing power ikoragwo ihĩtũkĩtio nĩ commission wa cooperative so angĩkorwo he mũrĩmi ũkĩrĩtie mbeca iria agĩrĩirwo gũkorwo akombete na ndwagĩrĩirwo kwĩrwo nĩ arĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo ikinyĩrwo ikinya okay mĩaka ya tene sana kinya hau tucoke wa gweta climate change na mabũrũri ma rũraya namo nĩ merĩga kũruta regulation no nginya kahũa harĩa karatuo gakorwo na geolocation ĩronania ti mũtitũ ũratinirio na ti mĩgũnda mĩingĩ Kenya ĩrĩ na ũhoti ũcio wa kũhota gũ-prove kahũa gakwa keha na ũguo arĩmi aingĩ nĩ anini gwĩka mapping ĩyo ũndũ naguo nĩ ũra affect ũrĩmi wa kahũa uhoro ucio nĩ ũpushĩtwo nĩ watwĩkirwo gũsuspendwo tondũ Kenya kũrĩ iria ma countries ta Vietnam iria high risk Kenya nĩ atwĩkire declared low risk nĩ tondũ from 2020 watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation yagĩte mũndũ ũkirĩte mũtitũ wake kuma 2020 ndakũgũrĩrwo kahũa akahanda kahũa angĩkorwo akĩria mũtitũ nĩguo hande kahũa nĩ ũra affect environment kahũa gaku na kaigĩ karacama ũkĩ gatigũthiĩ into the European market no watho ũcio nĩ ũpushĩtwo forward ũgasuspendwo rĩu tũtirĩ na risk ĩyo nene tũgĩcoka thutha hanini hau ha coffee regulations iria ciarĩ ho harĩ na mendekithia namo marĩ no nginya mũndũ rĩu oe mwena wake no akoraga we wĩ mũthĩi wĩ mwendia wĩ broker gũgĩtuĩka mũndũ no nginya arũgamĩre handũ hake nĩguo ku avoid exploitation ya mũrĩmi makĩria mũrĩmi mũnini na akĩheo latitude ya gũcagũra no ende kũrĩa angĩenda gũthiĩ gũkonyorerwo kahũa gake ũhoro ũyũ ũkoretwo na impact ihana atĩa sector-inĩ ĩno ũhoro ũcio nĩ mwega mũno to tene mũndũ akoragwo kwarĩ na license ithatũ wakorwo nĩ ũrakonyora nĩ ũrendia na nĩ ũragũra license icio ithatũ nĩ ciatuĩkire separate ũgĩtuĩka no ũkorwo na license ĩmwe na watho ũcio ũgĩũka wambĩrĩirie 2016 na wambĩrĩirio na task force ya formirwo na former president Uhuru wa Kenyatta agĩform task force ya ũtongoragio nĩ Professor Kea 2016 watho ũcio watuĩkire gazetted in 2019 nĩ minister wa Girigasho wetagwo CS wetagwo Mwangi wa Kiunjuri so thirikari ĩrĩa yokire no implementire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matuĩkire magwĩka former president Uhuru wa Kenyatta thutha wa arĩmi gũkaya oririe thĩna wa mũrĩmi nĩkĩ watuĩkire nĩ maũndũ matatũ wa mbere nĩ gũcerithĩrio marĩhi na nĩkĩo DSS ya formirwo wa kerĩ nĩ affordable and available input au credit na nĩkĩo gwatuĩkire KPC nĩ yaheo wĩra wa kũheana inputs akĩheana 3 billion nĩguo angĩkorwo he mũrĩmi ũrakua na cherry fund kĩambĩrĩrio ya kũheaga mũrĩmi gũteithia kũrĩma na thogora wa thĩ na nĩkĩo cherry fund yokire na 3% maũndũ macio mothe nĩ mahingĩte tondũ mũthĩ cherry fund ĩraruta wĩra mũndũ atua kiro ciake angĩenda gwĩtia ciringi 20 nĩ aranengerwo inputs ona cio hau niho tutigĩtie tondũ nĩ kwarĩ na ũhoro wa inputs ĩrĩa thirikari ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo yaugire mũrĩmi akaruta 60% thirikari ĩkamũrĩhĩra 40% no inputs ciacokire igĩcenjia thirikari ĩkĩrehe subsidized fertilizer na subsidized fertilizer rĩ mũrĩmi nĩ mũkenu tondũ nĩ ararĩhwo fertilizer na ciringi nĩ aragũra fertilizer na ciringi 2,500 harĩa hatigarĩte tu no kũria kana thirikari no ĩtĩkĩre mũrĩmi fertilizer nĩ rĩo 2,500 rĩ aheo on credit tondũ angĩheo nĩ on credit nĩ akota kũgũra fertilizer na wĩkĩra kawake fertilizer at the moment fertilizer ĩyo nĩ njega no nĩ ndĩreũria nĩ arĩmi aigana ũngĩra marute ciringi 2,500 mathi magũre nĩ anini mũno tondũ arĩmi mamenyerete kuoya fertilizer on credit so no njũrie thirikari ngona ĩrenda production ya kawa yongerereke fertilizer twarwo factory na mũrĩmi aheo na on credit that way ona no tũhote kuga maita na ithatũ kana maita na inya production ya kahũa gaitũ indo iria ingĩ tũbataraitha kahũa kendaga indo ta coppers fungicides pesticides icio nacio irauma kũ mũrĩmi nĩ etĩkĩrio kana andũ angĩ maheo rũtha rwa kũrehe subsidized fungicides na pesticides nĩguo mĩrimũ ta CBD ehere tutige kũrora tukũrora fertilizer ona maũndũ maya mangĩ ma mĩrimũ turore ũhoro wa wendia naguo kwe thothaitĩ kana thothaitĩ ũhoti wa kwendia atĩ no tũthiĩ ta thothaitĩ ya tuge itũra rĩna no tũthiĩ twethe mũgũri witũ bũrũri mũna na tũgũragĩre ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩrire
mundu uhetwo license ciothe cia kahua ni murimi no ekonyorere one no akonyore eyenderie uria uthe angenda na kahua gake ni murimi utoe ni ati ni uhana murimi ahana kindu kiohore no ndaramenya ni muohore ungithi one mundu uri America umuthi na negukura kahua ndukuni guthi kwetha license ya coffee board ukwenda kurejistithia contract ni ndona muguri wa kahua gakwa ndenda kwendia gakwa as long as thogora ni mwega gutiri mundu giritie mundu urimi wothe wa kahua ekonyorere na yenderie hi kurigwo guku kwa murimi kwa uhoti wake ni by design ti by design ni tondu murimi nduko ici murimi uri ari makawa thuko ici ti murimi wa tene guti mundu toy uguo na ndirakora nginya andu marathi migunda magakora arimi na arimi ni marendia kahua direct sale makoro ni aguri tondu aguri makinyite uthi gukora nginya arimi angiko ni ndenda kahua ka factory no ndirakora muguri ni arathi gukora andu acio na makabi relationship thina ungi naguo weyumiritie ndiye kana wathirire naguo ni uhoro wigie metagwo cartels ati na ndakora kugwetera hindi kahua gatagurirwo Nairobi Coffee Exchange tondu aguri nao mena deal na endia na kana broker ngania na koguo oneo mari na muguri ucio matangi mutwarira ndangigura kahua ndeto cia cartels cia ndienda guciaria muno tondu gutikio iyo yari business rivalry urakora ni ndirona bwana Njoroge na ndenda kumutunya kahua ru no ndimwitire cartel na ngayuri andu aria meta na cartel ri wathi kurwe ni ukwembeca njega ukira cio cartel ungimuda kura ti cartel na ni cartel ni ndakwembeca njega ri uthi kuri u ni business rivalry na competition ni ari kindu ritwa riu rigwetwo cartels no cartels umuthi ru cartels no ashumeda mera cartels to ni aguria kahua umuthi no aguria kahua no maragura kahua yes okay what happened what changes ni ki ukita haha ati yari business rivalry kuga nenda kura Njoroge ru no nginya gawita wewe cartel iyo horo naguo ngiwatindikagwo ni wa kwagirithia quality ni horo wa coffee research niguo guteithiriria arimi ungithie migunda-ini imwe kahua kau kena miaka 30 kwambata na nigukite varieties ingi njega ciguteithiriria magetha maingi na murimi one ciemena quality njega na mucamo mwegega uhoro naguo wa guteithiriria murimi ahote ku upgrade twarane na kahua karia kari thoko naguo rathi atia ni ndera murimi maita maingi na he ndirariti undu ticio ngauga ati quality ya kahua gitu ihana atia quality ni iheaga murimi mbeca ungero tene twathia kahua tugathura ria njiru muno tugathura ria njithi muno na ria tugaci separate wa separate wathi guita haria hopa-ini ukiroha ni hachere 1 hana hachere 2 kau kena marondo kaiga mwanya kara keru kaiga mwanya ndeto ici twatiganene nacio tukanagirwo gothe twerue kahua gethure ugacoka kara kangi wathi haria minanda-ini andu ni mathiaga gwakinya muthenya wa Saturday gwatukane gitati kara kahinywo kara karume kara gatari kega ugathura nigu tuthondeka quality tugathambia kahua itu wega kahua githi thoko ni grade njega na grade njega no uriona mbeca njega riu kundu hakuhi Kenya ngima tugire kahua gethure na tutithuraga tutithondekaga quality itu igicokana nathi yacoka nathi no twende mbeca nyingi umuthi ungithie taira kuri na kahua karendirio $520 kilo imwe kilo 50 kabagi kakunia kamwe $500 ma 20 ugane $500 ma 20 ni ukuna ni dola makiria ma 10 dola 10 hari kilo imwe ni kindu ngiri na meri ma 90 kilo imwe no thoko yo ri kuri na mundu ari na kahua ka double katana kinya $300 niki gutumaga reka ume $500 na kangi gatina kinya $300 ni quality ya kahua karendio so tugithondeka ithu quality njega double ingihe ugu no tukona mbeca nyingi no ni twathukirie kahua na no twenda mbeca nyingi ungero even production yetu yacoka na thĩ yacokire na thĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe tweka tene union cia ciarehaga fertilizer ikarehe dawa nĩ ciathirire rwakora inputs ciathira dawa igithira production ya kahua quality igicoka na thĩ andũ maracoka kuga tene nĩ twarehagwo wega cartels ciathukirie kahua no ngora cartels ri kana andũ acio ri no are they involved in production I can't talk to kahua 130,000 metric tons ri niki kiratuma muthi ya below 40 yeah
nĩ maũndũ tũrathukia twĩ blame andũ twĩ thina makiria ma 2/3 makiria ma 2/3 yes na mahetia maya tucoka haha wagweta makwa guthingatithia quality na nĩ tũĩ atĩ ũrĩa quality igũrũ noguo kahũa kena mbia ũrĩa tũronire na macani-inĩ kũragia haro ya West of Rift na East of Rift na kũrerĩkana East of Rift quality igũrũ West of Rift quality thĩ nĩ ũtarenda mũrĩmi kana ũtarathingatithia kĩrĩa quality nĩ wĩra wao nĩ wĩra wa thirikari tondũ wa content agriculture nĩ atwĩkire devolved nĩ atwĩkire devolved andũ matrinaga agriculture extension officers nĩ meherire tene kũrĩ andũ mathiũrũrũka nginya mĩgũnda makĩrora kahũa gaku kahana atĩa ũmũthĩ nĩ kũrĩ gũtirĩ so rakora andũ mahanda mboco makahanda mbembe makahanda marĩa mangĩ tene gũtiarĩ maũndũ macio ndũ wauga wahanda indo ta mboco kana mbembe wathiĩ ũkahingĩrwo kahũa gaku ndũkwendia ũmũthĩ rakora mũndũ arahanda indo ciothe mũtukanio wĩ kahũa-inĩ no nĩ enda mbeca nyingĩ arenda agethe kahũa agethe mboco agethe waru agethe thara na agethe mbeca njega kahũa-inĩ no kũhoteke kweli gũtingĩhoteka so ũgakora arĩa mararĩma wega arĩa moĩ kũrĩ na society ndingĩhe gĩtĩo mũno ciandĩkĩte nginya agronomist ũguo nĩ irathiĩ kĩrora kahũa kao na igathondeka wega wathiĩ kũrora kahũa gako nĩ kega grade yao nĩ njega kũrĩ society nyingĩ ũkoraga AA mbegũ ĩrĩa njega mũno ĩkoragwo ĩna 18mm in diameter mena 60% ũngĩ nake rĩ ndakinya 5% aigua ũrĩa nĩ arĩho ciringi 130 ageciria nĩ mwendia mwega mũno akorĩra kũu no ndũramenya arĩmi acio a kũu nĩo marĩmire wega magĩthondeka kahũa kao nĩkĩo mona mbeca twenda mbeca nĩtũthondeke quality na to increase production na tondũ ũguo rĩ nĩ ũkũrigana hĩndĩ ya kahũa getagwo black gold karigithanagio na thahabu na kari na value ni njega muno na hĩndĩ ĩyo nĩguo kari metric ton icio 130 kwambata niki kirabatarania gwĩkwo nĩguo tukinye hau tucoke hau twari na makĩria thirikari rũrĩa ya thirikari cia county tondũ menye kahũa nĩ devolved na harĩ kanyamu andũ aya gakĩendio marĩtigĩrwo kũrĩa matũra-inĩ na nĩo marahutio governor kana thirikari ya county nĩyo ĩrahutania direct na mũrĩmi wa kahũa nĩ maũndũ marĩkũ marabatara gwĩkwo nĩguo kwagĩrithia tucoke hau kari ati mũrĩmi wa kahũa nĩ arera harĩa arĩ ena kĩndũ mũhuko no njũrie thirikari iria cikũragia kahũa angĩkorwo nĩ ta thirikari itũ ya Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na budget ĩthomagwo ya ngirigaca tuyũrie ngirigaca mekaga atĩa tondũ kwĩna ministry kwĩna CC ucio wa ngirigaca rĩ value ĩrĩa andĩkĩtie mbeca iria rekagĩrwo budget-inĩ rĩ ekaga atĩa kwĩna tutige tukwaragia ũhoro wa barabara na maĩ ngirigaca rĩ factory athiĩte rĩ nĩ atĩa tũngĩonania twĩkĩte na mbeca tũragaĩra andũ acio rĩ cikaga atĩa ũkora gũtirĩ ndĩrona mĩnanda ndĩrona ũndũ improvement ndĩrona there's nothing ũrakora andũ maikarĩte tuo no nĩ watukire wĩ CC wĩkĩna wĩ kaunti-inĩ no nĩ wagĩrĩire kwĩyũria wĩra ndaheo rĩ nĩ wagwĩka atĩa tũthomithie andũ aitũ akorwo nĩ kũmateithia tũramateithĩria akorwo nĩ Nyĩrĩ nĩtũrakaga nĩtũrona kahũa nĩ karahandwo no nginya extension officers nĩ twandĩke extension officers mangĩthiĩ matrain andũ aitũ mangĩthiĩ matrain arĩmi aitũ nĩguo angĩkorwo nĩ fertilizer ĩrekĩrwo tũtige tuge nĩ fertilizer tũrekĩra ndũhota gũkorwo mĩgũnda nĩ tofauti acidity itũ kana soil pH nĩ tofauti ũrathiĩ gwĩkĩra fertilizer ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũgũnda waku ũkiuga nĩ ũkuongerera magetha no ta kũnyua ndawa ya malaria wĩna typhoid nĩ ũkũhona tũtithimĩte tĩri tũtithimĩte mathangũ kũhana atĩa no fertilizer tũrathiĩ kwĩra andũ magũre nĩ tu create value na mbeca tũraheo nĩ thirikari itũ agriculture ko nĩ devolved tũthomithie arĩmi aitũ makuta kahũa kega na njĩra nguhĩ ũrauga thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari nini tira invest ũrĩa kwagĩrĩire kwagĩrithia ũhoro wa kahũa gũtirĩ tondũ twĩ na arĩmi acio na ũrakora private sector tene nĩ yaruta wĩra ũcio makandĩka agronomist society-inĩ ũmũthĩ wathiĩ kĩrĩa demand ĩrĩa ĩrĩ mũnene mũno nĩ agronomist na gũtirĩ so no twende agriculture mathomithĩtio nĩ county mathomithĩtio nĩ national government mathiĩ kũrĩ arĩmi gũthiĩ na mbere nĩ maũndũ marĩkũ matigarĩte rĩu nĩguo kũ improve sector ĩno ĩkinyanĩre harĩa potential yayo ĩngĩmĩhotithia kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matigarĩte ta rĩu ũndũ ũmwe mwega mũno wĩkĩtwo nĩ wa kũhingũra thoko ũgakora ona ta rĩu ira ũngĩthiĩ YouTube-inĩ yaku ukandĩka Nairobi Coffee Exchange ũkona kahũa ũrĩa wothe karendio ũhoro wa kũrehe transparency nĩ tũgeretie mũno na ĩgoka gũtirĩ mũndũ amenya thogora uma atĩa kahũa gakwa kagũrirwo atĩa ona gĩthiĩ gũtarwo mbeca rĩ mũrĩmi no hota gwĩtarĩra ciakwa ndĩ expect rate ihana atĩa tondũ nĩoĩ kahũa ũrĩa karaumire nĩ tũhingũre nginya Coffee Exchange
ituike mundu na kuja no keneke atia na agure kahua tutige kuga tu na andå arä a me gå Kenya ona andå angä magä må ndå arä na kå rä a kå raya angä korwo nä kå hota kå gå ra kahua ngari Kenya wambe thabarä ya gå ka Kenya tä kä rio angä korwo rä America å goka å kagå ra kahua angä korwo rä the whole world nä metä kä rio moke magå re kahua å ndå å ngä undu ungi ni nduga policy ta issue cia kuga andu matigatuike ni kwina indo ta borrowing power kwina ukoretwo na maundu ta ma uici wa kahua thirikari ni tuike ni retikiria onako kwina governance issues society ni tuike empowered no makombe mbeca uria kwagiriire mateithia andu ao matige tu weterera kahua karendio ni mariona mbeca kwina kwina maundu ma cherry hooking makoto magithi na mbere urakora kahua riona ni karauma nginya western na gakendio central tondu andu marenda mbeca umuthi ndenda ruciu ugakora kuri andu maratake advantage akagura kahua umuthi agathie akendia na in that movement kahua ni karathuka na kangĩ gakaiywo na mundu urendia kahua ndarendia kahua ni tondu ni arendia kahua tondu ena thina ni aragukora kwira niĩ ndenda gukendia gũgatua kahua ruciu no ndi na mbeca gũgatua ruciu no nyendire kana ndina ko umuthi ngahota gutua ruciu mundu ucio nduri mugiria na gutu nduri ka kiwa ni mukohoro wa kahua ni mukohoro wa kahua kunina mukohoro management ni maheo mbeca gutuithia no njokeria thirikari ni kuheana kindu gitwo cherry fund no kono mahene biginya mbeca gutuithia no to improve quality tondu ti mundu ria kahua gake athi hara factory agakora hena mbeca agatua ruciu na kaheo mbeca umuthi akarehe kahua ruciu KPUCU wira wayo tene ni ukurikana ria yari uge munene muno ikihana uguo ta yathie ta yahwererekera kwa hinda riri ratwarithia arimi atia kwina cherry fund na kwina report ndikwenda kuri horo report na githiruka horo mbeca itaramenyekana ate ihana no KPCU ni competition ni mihurite muno tondu andu ni marara murimi oragia no kahe mbeca njega coffee is about relationship na trust yoragia mbeca ko ndanengera mundu ri ni igaginyira kada hota kumunengera igatuika ni ici ni ciurira barabara so gakora ni undu wa private sector na sector ingĩ irĩ kuo KPCU ni raga wira ni gukorwo andu ni marara ni handi ngionera mbeca ciakwa nyingi he andu wa gweta uhoro wa governance ya maundu ma kahua na kwambĩrĩrio harĩa thothaitĩ-inĩ mũndũ ũrĩa mwekĩra hau arĩ na influence nene mũno na akĩrĩa mũkona tondũ no gwĩciria kana hena bata wa gwetha agronomist kana hatirĩ bata priority nĩwe gwĩkĩrĩra role ya andũ arĩa marũgamĩrĩire kahua kuma harĩa grassroots level tugithurana hindi turathurana no njuge tuthure andu arĩa mena ũigĩrĩrĩki mwega tondu nĩtũmoĩ gũtirĩ mũndũ ũthuragwo umĩte na kũu nja mũgeni gutuka ni guthurwo in a society wa mbere korwo murimi wa factory iyo so urakora mundu ni relative marathurana we akiko ni urathura mundu na menya ti mwega ri wa muthura niki kone akaria bia ciaku undu wengi tingera kurora mbeca ni turamenya kwina governance issues no thirikari no njuge agikohe mundu rite mbeca ciene kawaini tondu niyo ndio governance issues na audit report ni ande kuna neonania ciringi milioni 50 ngani ene umira nacio tikuiga tiwega kuga tena twamwingata ni atwamweheria utuika chairman ni atwarithio na atwari igoti-ini ya tondu ko ni mbeca ni ciareo ni ciareo ciringi milioni 100 ri no amenya ni Njoroge kana Muriuki urekire uguo na audit report ni athoma uguo ri arathiruka gicagi-ini ki atari committee so tungekwo handu ta cio to encourage rucio rwa mundu ngino agekata no karipiti turecenjie mawatho turageria gucenjia mawatho tugi protect mikora niki kiragia mundu ucio werwo ikinya niguo agiririe rucio rungi mundu ngi ndagekata ndakana coka uguo turiga governance issues mbeca kawa mbeca tugutura rwimbo rumwe tondu thirikari ndiro ikinya niguo mundu mamathire okay na turi hau ru tugithii tukiingira goteti-ini ri kahua ni karakura gicigo kinene muno makiria Mount Kenya hakuhi yothe tiga county-ini ya Nyandarua no ni maraugire ni mekwambĩrĩria gukuria ni monete kundu no na governor ni araugire ni agurite gwiciria itina ta 5,000 cia kwambĩrĩria gutest no ukungi kwina kahua karakura na kaundu gaka no kahanikaga nginya macani-ini taru ni gukugweteirio horo wa ngucanio irathie na mbere gatagati wa East of Rift na West of Rift no gakora atongoria a giuteti a gitaru giki ri maundu maria marahutia andu ao ri reingi matiare taru horo wa macani tiga mheshimiwa Kagombe na ni board member wa KTDA atongoria ingi makirite ki
PS ni arogire ni akubuja bodi ya KTDA maga ku balance mathogora no ni tuwe mathogora maraditamino ni quality woko horo wa kahua ri gwiciria tiga mwecimu agathoni wa mucomba na atongoria nini ri hindira mwecimu ari gatheri wa bici horo wa kahua ni wahetwo national prominence nene muno maundu maya ni mathia uguo kona atongoria agiutetie ya magire ko advance maundu ma interest cia makiria cia kibeca cia gitaro giki matiraruta wira urio magirire hihi we ta murimi na mwendia wa kahua uhoro uyu utaukaga na njire hana ate kira tura celebrate umuthi ni tondu wa former deputy president ne utirera muga muno akuga watho no nginya ngiruta wira na wekirwo mucamani wari kuria Meru akiwa utiri ndaritikira okorwo kwina cartels kwina mundu ora konyora akendia na akagura na nirio ikurio kwage na githagathaga kahua ti kwendio to ni gokire aiko watho no ahitukine ni bungeri ukitukio ni igotire urako implement niki no wanyitire na kiuga ni ni ngonyita kiria mwiyumiririe aiko ni mukuyumia no mukona matunda na kuma hende murimi wa kahua ni mukenu no ndiorie na ariko kugihana ka nginya macani-ini tondu murimi wa macani no kurera rero muthi ni tondu ki ungerora akonita issue ya KTDA input no athuro kuria meta buying committee buying center committee wile wathuro buying center committee no macani makendio ndui macani makiru magicenjio dola ndui fertilizer kiguro ndui fertilizer ira control o Nairobi kuni ku fertilizer iguragirwo dola icenjagio Nairobi ndui ukira wake wathuro wikata ndu wathota wa macani ni ukwenda ucenjio niguo akorwo wathuro buying center committee ugaga take responsibility ni kugura fertilizer ira gwenda riria gwenda na thogora ria gwenda factory committee ya factory ini tondu iko ni ndenda fertilizer mugunda waku no kotahani na wakwa twagura fertilizer ri twagura fertilizer othe hana ine so ndahota ukoga direct fertilizer itagire ni gitagire tujitire kugurirwo ni meka kindu gitu soil analysis so niki determine ka fertilizer gwikira mugunda niki mundu we Nairobi na ndo mugunda wakwa ragure fertilizer rĩu tugaire kuga buying center committee maheo power cia kugura indo ta fertilizer macani medio besha ni iriho factory amenye rate ria exchange rate guhuthira iriku ya no maundu mothe magituka mareo Nairobi ri urigua ungumania bilioni ciganona ta ukura tugaga bilioni anga 26k ni ciurite no maundu maritithikana ki ni gutuika mundu ratuika na thuro factory ni ayo powers na niku maundu mara turauga mawatho macenjie tumacio nugu matumire ginya kahwa kone besha no kiuria giakwa ni riu atongoria agiuteti kuma gitigo giki ugakora ni mareherania muno na maundu maria maranyamaria kana marahatiriria aikaria gicigo giki tondu twagire gukorwo gicigo giki gitiagite ungithie nginya Meru gitiagite abunge 50 na kindu atongoria acio mangiukira mauge kahua gatirathiona horo cio ni ukinya macani matirathiona horo cio ni ukuiguika aria tuthura maita maingi no ngirora konta gwitu kana kuria kungi ukoraga andu aria marathugurwo ti arimi so na maundu makahua ndari ndo uria maugaga ni uteti ukora wikuo ni kahinda gakinyuga guthura atongoria tutige guthura ateti tuthura atongoria ateti tugatiga atongoria tuthura ateti tugatiga guthura atongoria na muteti ni mundu urenda kuhurirwo ruhi no mutongoria ni mundu ungicenjia maisha na muikarire waku ni kumenya thina waku ni uriku ni icio ni guguthi kurora ini okay tugiuka uhoro wa uteti wa bururi assessment yaku ya 2025 ugiuga uteti wa bururi urahana gate ni gukoretwo na maundu maingi 2025 twaigute by election ireko andu still matiraigua ni gukira makirite no makite ni kurora bururi ndurathi urawagire ora 57% kuringana na uthuthuria wa Infotrack urauga a Kenya 57% marauga bururi ndurathi uria kwagirire ni 57% ni information ya Infotrack na ntoko believe na 57% na gukira makirite tondu matira ni marona ti gutirathi uria kwagirire ako ni biacara cukuru ni cia kiongererwo makiuria tu tuongererwo ni undu wake magoti no kuongererwo marongererwo ni igana marakena ni maundu ta macio maroria gwakinya hindi iyo ri meciria magwika ta muonjoria tukoretwo tukiheo bica thaka muno
inflation nĩ harũrũkĩte ĩrĩa around 3.6 hau ũguo. Ũhoro wa GDP no gũkũra ĩrakũra, mwaka ũyũ yakũra na 4.9. Wakora ũhoro wa dollar exchange rate nĩ stabilizate mwaka mũgima. Macroeconomics ciothe iria iratarĩrio nĩ ironania no Mũkenya mwena ũyũ ũngĩ agakorwo nĩ mũhatĩrĩku. Disconnect ĩno hihi ũrona ta ĩrauma hata muonjoria? Disconnect ĩno ĩrokĩra rĩrĩ, Bwana Njoroge, ndingĩrwo mũtu ũrauma ciringi 100 rĩ, na ndingĩ afford rĩ, no ũrauma 300 rĩ, no nginya ũngima 400 ndĩ comfortable kũgũra rĩ, nĩ rĩrĩega? Kabarĩ rauma 400 no wĩna mana mau ma kũgũra. Ndĩ na 400 mangĩhota kũgũra. Arĩ ndũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Na rĩko ingĩgĩa na goro no hote kũgũra. Nĩyo disconnect rauga inflation na ĩthĩ, kila kĩndũ gĩthĩ, no gwakinya nĩ harĩa mũhuko ndũrĩ kĩndũ. No nĩ kaba mũtu ndĩreo nĩ rauma ciringi 100, no nĩ gũstruggle kuona mũtu kũgũra ciringi 100, na niĩ ndingiuga nĩ kaba rĩrĩa rauma ciringi 200, no ndĩ nacio mũhuko ona ndĩra feel ngĩgũra. Na nĩ tũuga twĩkĩre andũ mbeca mũhuko nĩguo na mũtu ũngiuma ciringi 500 no tũwĩka atĩa? Tũtina thĩna. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩretha ici nĩ twĩkĩre mbeca andũ mũhuko nĩguo na igoti tũhote kuona mbeca kuma kũrĩ andũ aya. Ũndũ ũyũ hihi ũngĩ attribute na kĩ gũkorwo atĩ Akenya nĩ marĩra mwaka wa 2023 merwo nĩ kwamba tũramba mũthingi, twakorire makombe matarĩ kĩndũ. 2024 ona nĩ maumũrũrũka, anake nĩ maumĩra bara. 2025 Akenya no marathiĩ na mbere, maũndũ marĩa maratetia matirathingatwo. Andũ kĩrĩa mekĩte rĩ mahana nĩ gũkinya handũ na ngũkũhe example ya nĩ ta kĩũra. Ndingĩkĩra kĩũra haha ndĩgĩkĩre maĩ mahehu kĩhota gũkorwo kĩrĩ na comfort zone gĩkene. Ndingĩambire kũhia maĩ, ndingĩoya the same kĩũra ndĩgĩikie maĩ-inĩ maratherũka, gĩtingĩkinya hau nĩ kũrũga gĩgwĩka gĩkũrũga. Rĩu kĩũra gĩkĩ kĩna maĩ, kĩ maĩ-inĩ mahehu, ndingĩakia mwaki harĩa thĩ nyambire kũhiũha gĩgũikara kĩrĩ comfortable, tondũ kĩaigua ningĩ anga nĩ hega gũkĩrora ku. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩ kinya maĩ makinya kũhiũha biũ gĩtirĩhota kũrũga, nĩ gũkĩra gũkua na maĩ marĩkũ? Andũ nĩguo mahana. Andũ makithiĩte makinyĩrĩrĩkĩire matakũmenya nĩ marĩkire atĩa, no thĩna ũraingĩha magĩkinya kũmenya rĩ maũndũ bũrũri nĩ kwahĩtanire. So tũtikahane kĩũra gĩkĩ, nĩ twagĩrĩirwo kĩaria hĩndĩ andũ mambĩrĩrie kuga nĩ mara demonstrate na mareka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ nĩ marikava mawĩra nĩ maigana. Twĩna graduates nyingĩ mũno ciĩna mawĩra, itirĩ na mawĩra. Thĩna witũ exactly nĩ kĩ? Mawĩra tũtikĩtie mawĩra. Akorwo nĩ ciana ici citũ nini tũmakĩrĩtĩre mawĩra, tũtige gũikara kũrĩ na comfort zone tũtarakũmenya no gwĩka atĩa. Kũrĩ andũ arĩkinya mũndũ akuora ũguo. Harambĩ cia cukuru nĩ cigana ũmũthĩ wĩkĩte we? Nĩ nyingĩ. Cia university harambĩ cia mĩrimũ nĩ cigana? Mathiko ũthiĩte maigana? Nĩ rĩrĩ tũgakuona maũndũ ta maya? Ũrakora mathiko in village nĩ maingĩ biũ. Ũrarigwo nĩ marĩkũ ku attend. Rĩu mwe wikite no rĩ na maigana? Last week na maigana? Andũ nginya nĩ kũrakinya andũ aratuĩka mũndũ arathika mũndũ wa tũrũti wiki gũtarakuo nĩ andũ ũratuga na budget andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. Rĩu nĩ gũkĩra makirĩte marigĩtwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Na gũgũthiĩ atĩa tondũ makĩhota gũgĩkira ningĩ magĩũkĩra makore maĩ nĩ macamũkire? No kwarahũra andũ aya? Mũndũ ũrĩa kwarahũra andũ no ithuĩ twĩcirie, na nĩkĩo tũrauga akorwo nĩ ta kahũa-inĩ na macani-inĩ kĩrĩa kĩngĩtũhe mbeca rĩ nĩ tũtige kũrehe siasa ngirigaca-inĩ, nĩ tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũteithie andũ aitũ. Tondũ mũndũ ena kĩndũ mũhuko nĩ akona maũndũ na makũmbĩ mangĩũka nĩ akota gwĩtiria. No ĩkota na kĩndũ mũhuko rĩ agwĩka atĩa? Andũ arĩa mena gũkũ Nairobi nĩ aingĩ mũno megũkũ Nairobi, tene mainũka hakuhĩ o weekend o weekend. Rĩu rĩ ũngĩrora nginya jamu rĩ nĩ ciathirire, tondũ mũndũ arona kũinũka na kaba andũ mekĩndũ na M-Pesa gũkĩra kũinũka. Tondũ rĩu fare ĩno nĩyo gũtũma. Fare ĩno nĩyo gũtũma andũ a kũinũka. Ũgakora twakora Saturday every weekend wathiĩ ũgakora kuma ũkambiti no jamu. Saturday wathiĩ ũgakora Thika kĩroko no thire tene mũno tondũ jamu ĩyo ĩrĩ nene. Nĩ ũkoraga jamu rĩu andũ nĩ matigire. Okay. Nĩ wagweta mbeũ njĩthĩ na President Uhuru Kenyatta atanauma wathani-inĩ nĩ augĩte it's a time bomb. Nĩ ũgwati wa bũrũri ũngĩaga kũrũmbũiyo. Mwaka mũhĩtũku nĩ tũronire
makiumira barabara na maundu maria marekire yes ni turamonire mweri wetandatu na mweri wa mugwanja mweri uyu hindi ya maraumirire ni ukuona ta thirikari enyitite no ritu mateta ma andu aya na hihi magire kurorwo na njira iri kuguthie na mbere ndirona ta thirikari iri serious na mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ ndirona ũndũ mwega ũngiuga atĩ nĩguo ĩkĩte nĩguo ma create employment no employment ĩno ndĩrauga no to create mũno ngirigaca-inĩ ũngĩthiĩ ta kũrĩa gwitũ na rĩrĩa ndĩrauga nĩ ngarũgama gĩtĩ kũrĩa Mathĩra nĩ kuga nĩ atĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria in one acre no hande mĩtĩ 600 ya kahũa 1 acre ũngĩhanda mĩtĩ 600 thutha wa mĩaka 2 itina kino twe kiro ta 5 ũguo na no hene demonstration ya kahũa kau ũkoe na mĩtĩ 600 twe kiro 5 wa twe kiro 3,000 ũngĩrĩho na minimum 120 yes wina kiro 3,000 rute 120 na 480 wina 360 wina 360 yes 360 gikira 360 re unaute ta grigana re wina 260 mundu ucio no mwikira mushara wa 20 o mweri na ndiratuika ndatinda kahũa-inĩ miaka 2 miaka wa gatatu mushitiri ucio no tukina 10,000 no akirite employment tondu he mundu gutua kahũa hari mundu kwendia dawa hari mundu ukurimira kahũa kau na migunda ya twina yothe ni mingi ni twarehera bururi uyu foreign exchange tondu kahũa ni tukota gutwara na kuja migunda ria twinayo ri tikunyihenyihite iri kuno tungithondeka teknolojia twinayo utuga 130,000 metric tons yes ikinye rege 3,000 metric tons kana 300 twina capacity yo ta bururi twina capacity nene muno yuthia mekuo nitumatware migunda aiko kuti formal employment nitumonie gutega thamaki tutie kumatwara thamaki mwa matwara mugunda na kuo mabururi ma Kiarabu tugutwara kuringana na thirikari already andu 400 ni mathiete nja 400 400 ucio no wega no reme gukune igana nitwatwara 400 kata create employment ya andu angi 400 guku tutige tu kutwara employment na kurenja na my due ona andu aingi nitwatwara na kurenja a content nurses yes na mathi na kurenja wacho kwa thibitari guku gwitu gutire ugu ni gutugikorwo tukienda madagitari maria maingi nitwone make demonstrate last year haha mona ka opportunity na kurenja itoguthi marathi wacho kwa thibitari ukorau ito create opportunities guku niguo iko ni ndahota kurima wega no thibitari njega na thondekwo ndagitari ya thibitari tutige kurora opportunities kuthondeka andu aria angi ningi nitwathi nitwonete hindi ingi ndagitari maumite Russia hindi ya former president Uhuru yes nikia tumete tu import madagitari kuma Russia na aria me gututiandikite na mare a Cuba sorry mare a Cuba yes nikio tumatũrehe madagitari kuma Cuba mauka bururi no aria me gwitu ri tutiandika okay nyitiriro hau nitugucokereria ta muonjoria ri riera ria wonjoria nario rihana te tondu ni mukoretwo ni ukoretwo kicamania na onjoria kuma sector-ini ingi itiganite na kwina ciama itiganite Kenya Association of Manufacturers COFEC na ingi makoretwo makiuga riera ria wonjoria guku bururi-ini ni riharaganu na njira nene muno onjoria ni mambitie guthama guku magathie mabururi-ini maria mangi hihi utucorere mbica iyo nayo ihana atia no mwiroreri tuthiete na mbere na mundu gwitwo Mheshimiwa Peter Githinji oikaine na ritwa ringi ta Tropical kuma kuria Mathira county-ini ya Nyeri ni murimi na mwendia wa kahũa na ningi no mutongoria mwena ucio tugikimurika maundu matiganite murimi wa kahũa wagirithia wako na ningi utongoria no tetiurira githie na mbere no thaa ici ndĩrenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ũyũ nĩ mũcere wa mwanya mũno ũrĩa ũrakũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũkaharĩrĩrio o kũu ũgekĩrĩrwo maratathi-inĩ o kũu na koguo gĩkĩro kĩaguo nĩ kĩa igũrũ mũno hygienically ũthondeketwo na njĩra njega mũno mũcere ũyũ mambũra-inĩ maya ma thigũkũ nĩ mwega mũno nawe tondũ hĩndĩ ĩrĩa waũruga kana nĩ gũcamũkia gũkaranga kana ona njĩra yothe mucere uyu umaga kamwe na ruthigũkũ-inĩ ino wathie Naivas yothe ni makũgũithĩirie thogora waguo tondu hindi ĩrĩa wathie wagũra bagiti ya kilo 1 ni marakwenderia na thogora mwega muno thogora wa ciringi 250 handu ha ciringi 290 ũkahonokia ciringi ciaku 50
wagura bagiti ya kilo 2 marakwenderia ciringi 490 handu ha ciringi 590 ukahonokia ciringi 100 naguo hindi iria wagura bagiti ya kilo 5 urenderia ciringi 999 handu ha ciringi 1500 koguo wi murore wega muno hindi iria wagura mucere uyu na ndĩrenda ngũnengere namba ya mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori ni undu agikorwo wina mucere ni urenda kugura mucere uyu na kwa wingi kana ni urenda kwendia kana gutuika mwendia wa mucere uyu no hure thimu namba 0700 081 115 0700 081 115 korwo kiharaniria na mundu gitwa Alex wa Jamii Pishori na ni egugutariria uria ungituika mwendia wa mucere uyu kana uria ungigwatira mucere uyu kwa wingi na njirane na o muthenya ni tukoragwo na kiuria na muhotani tukamunengera mukuiko wa kiheo kuma kuria kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na kiuria kia umuthi ndirakuria no ungihurira thimu ungienda mucere wa Jamii Pishori Rice kana ungienda gutuika mwendia wa mucere uyu uguthie thiini wa WhatsApp yaku 0781 084 724 uga no cokia kiuria kiu na wandike witagwo atia no riku na tukirikia tabarira eno ni ndirikorwo ngikunengera muhotani ni ngukorwo ngimunengera mukahuro wake wa kuma kuria kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mucere wa gikiro kia iguru tugicokereria studio Mheshimiwa Peter Gethinji Tropical riera ria wonjoria wacamania na onjoria ria ngina kuja marauga waigwa makiuga atia maundu ma turaigwa na guku report-ini ni mama kana ndeto icio turaigwa na ku report-ini ni mama tondu andu ni aingi ni biashara marahinga ni tondu ako ni magoti ni maingihira makira ako ni Kenyans kindu gitwo purchasing power matina nimenda kugura kindu no muhuko ri nduri kindu madolora kora wacamani nao no kuona tikwega muhuko nduri kindu na ni undu wa maundu maria marathie na mbere Kenya makire na mwihoko hihi rita rimwe hari miaka 5 niyo gatibe mahete ya gwikaga uria mangienda mwerekero uria mangioya na Kenya marari na mwihoko hihi ithurano iria nini irahanikaga 24 hari na 17 cia ward ithathatu cia ubunge na kimwe gia senate Kenya marari na mwihoko heka mwerekera hihi mangionaga githie niguo kugia na mwihoko hihi maundu no macenjie ica ikuhi no maundu matinathio ria Kenya ingi mangireciririe kuri na mwihoko tukuruta wira munene muno ndakonda ithurano cirekirwo ungigora kundu ta kuria wetagwo Malava ni tuonire ngari cia cinirwo na cia cinwo ngari imwe ni cia politicians cia mwena uria ungi tuti turaigwo na IBC igwetete undu ungirora ni kuria kungi kuria mbere no turakeigua maundu na me magoti-ini riu tutingiga mundu wa kawaida na heto right yake tondu ithurano ria njega ciagire ko gutari na interference reke andu mathie ballot-ini mathure maundu ria makwenda mathie no ndirona ne borithi nyingi muno cititwo canon cia ngari cia andu ni magwikirwo gwe na magwikata kumira ungithurano kimira andu anini kiu tigithurano gyo ni kina waragania na gucina ngari muthenya wa githurano ndoraka na television-ini uria kuragithie tungiwa kwari na uma tu 2027 ni tugwiciria tungikata bururi uyu itu niguo githurano kiria kiagirire gwikwo andu mathura mundu ria makwenda no ti mundu uria urendekana waugati ndiriigwa ABC ikiana mwerekera ni marana na kigomano kia hamwe na mutongoria wao muikariri giti Erastus Dung Ethekon arakorwo akiuga ati ithurano icio irari very fair na Kenya ndungihota kuiya githurano no ena right ya kuria kwagiria no ndirauga aiko ngari ni ya cinuri ya politician na mundu maria mangiri niki gatuma guthi uguo aiko andu ni matharikirwo tuku wa kuroka githurano ri candidate urathurwo ri no tuge ni kwega kweri andu marakuhe time ya guthie mathure mundu ria makwenda niki ako ni mbere urakora kwena maundu maingi nginya hari polling station ya twikire ne atwika ne IBC ni matina right yao ta kwigato maigato
gutiari na waragania aca na muthenya wa ira hari gikundi kimwe kirarutire report kiari observers kirauga ithurano ici makiria cia ubunge maravana kuria mbere gwi kundu andu mai observers maigatirwo na kugo matingihota gutariria weigiriku wacio nake mwaho wa mung'ethaniro gitongorio ni Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ne mathiete na mbere na gukirira IBC no na ire ni maraugire ni mareciria guthitanga chairman ni undu wa kuhitukia mundu gwitwo Leo wa Muthende ona thengia gukorwo EACC ni arutite uregani na akoretwo acenjia ritwa in between ritwa riria acenjetie na riria rirari kura-ini harari no tiganu makaugio ni fraud on the person ya the chairman maundu maya mambiriria gu create doubt kwaga trust na IBC agikon IBC ni aremwo ni ku verify ritwa ria mundu umwe ri Kenya ciothe ndikikagire andu maume kuria makauma na matuike turari horo ritwa ria mundu umwe arahe na ritwa riri na riria riri register ni rio riri certificate ni tofauti na ritwa riria riri register ini ko ni mundu ucio umwe ri ni IBC ni aremwo ni ku verify ri Kenya ngima era mara register umuthe so hena kiria kinene kibatie kuranio kana ina wigiririku wa gwekithia githurano kiria giukite ko ni mundu umwe na ni twaremwo ni ku verify marito make kana twamuhitukia na nitwegwa kwina mashira ndi na wigiririku kwarira kwa motete macio ni twagire ni kikuratuka ni kurathio igoti-ini ndu igoti-ini rwikamua kana ndeto ici ya mararia ri kana ici arangi mararia ri no ina uma na ndeto ni kumenyeka thuru igoti-ini hena mweke uriku wa IBC kwi redeem tugithie 2027 na kuonania Kenya mathie makimenyaga ndathie gwikia kura yakwa ni ga account ni wari horo wa kuona ngari gicino na gutire ikinya rironeka tari uyu kurari no horo wa suppression chairman we mwenye ni arariri horo wa uhuthiri wa besha na goons hinde ithurano ni maundu mari kuri between riu na 2027 gwicia kwa gwitariki 10 nyitiriro hau uguo ndiro twambe tuikirio hanini tugicokereria tuko tukimurika ndeto iyo na ningi tukimenya atiriri mundu ugitwo Peter Githinji urenda gutiga urimi wa macani wa kahua wingire oteti-ini ni undu wake nyitiriro hau mwirore tuthiete na mbere na tafarira ya arahuka rucini rwa umuthi ni ukajita Njoroge wa Kimani tafarira ni arahuka rikiratha twambe tuikirie turuge itha tugicokereria tuthie ndagika ingi ta 30 uguo na Peter Githinji Tropical kuma kuria Nyeri mwena wa Mathira. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro mũthenya wa kiumia
kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya Rahũka Kĩratha ndereti itũ na Peter Gĩthĩnji Tropical rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũragĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga maũndũ matiganĩte ma ũhoro wa kũgacĩrithia ũrĩmi. Focus yake nene mũno nĩ ũhoro wa ũrĩmi na ningĩ ũhoro wa gwĩtigĩrĩra mwathanĩre mwega ona gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na tutanaikĩria nĩ ndakorwo ndakũria kĩũria hihi niki gĩgũtũma wĩcirie handũ ho karaini gaka nĩko njohĩgĩrĩire neciria kangĩ ti ũteti nĩ ndĩrathiĩ tondũ my concern nĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na ndiratiga wĩra wa kwendia kahũa thiĩ ũteti-inĩ. Ndingĩkorwo bũrũri ũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire na andũ aitũ nĩ akenu ona ndingĩthiĩ ũteti-inĩ, no ndĩrathiĩ ũteti-inĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa marekwo matagĩrĩire nĩmo maingĩ na nĩ makũ affect biacara itũ ĩno ya kahũa rũciũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ngũkũria Bwana Njoroge ũrakora issue ta ya fertilizer. Nĩ twĩ nĩ kwenda fertilizer yarĩ fake 2023. Yes. Tani nĩ da affect rũndũ nĩ ndakĩruta fertilizer ngahanda mbembe na ũgakora kũrĩ na nyamũ cia thirũka ũkerwo na kũrĩa tĩri wa karia nduci nĩguo ũrendio no no wanyitirwo no waririe. No na thaici no kũhũra blame game yarĩ yang'ania ũgakora maita maingĩ nĩ ateti marathũkia bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ twatuĩka policy ta ĩyo ya kũrĩha arĩmi na M-Pesa yahĩtũkio na gũtirĩ mũteti ũraria nĩ gũkira kahũa kau ndoga nĩ ngwendia rĩ policy ta ĩyo ĩtangĩhĩtũka rĩ industry yakwa nĩ yathĩo na nĩ ngatuĩka affected rũciũ. Nĩkĩo ndĩrauga ndĩrathiĩ ũteti-inĩ nĩguo ndeithie andũ aitũ no ti gũthondeka mbeca nĩ gũteithia andũ arĩa twĩ nao. Focus nene yaku ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ in terms of legislation? Focus yakwa nĩ policies iria irathondekwo cia ngirigaca tũthondeke policies ingĩtũteithia tũtigwĩka maũndũ marĩa mataratũteithia. Akorwo ta mawatho ma kahũa watho wa kahũa ũtũraga ũcenjagio tarĩ guo gũtũma mũrĩmi one mbeca tukahũra andũ angĩ for nothing. Tukauga watho nĩ wacenjio no gũtũra ũcenjagio na noguo history nene mũno ya kahũa tondũ tene kahũa kamiragwo nĩ mũndũ wĩtwo KPCU Coffee Board ĩkendia hĩndĩ ya Moi. Wakora watho ũcio nĩ kwarutirwo KPCU tige kũmĩra ũkĩrehe mũndũ wĩtwo Thika Coffee Mills ũgĩthiĩ hingũrwo mills nyingĩ mũno ona mũthĩ no irathondekwo mills igathondekwo ũgakora kũrĩ andũ marakomba mbeca mareciria kahũa kaiyagwo mill-inĩ magathi makomba mbeca nyingĩ magũre mill no production ya kahũa hĩndĩ ĩyo KPCU yarĩ iki twarutaga 130,000 metric tons. Today we are at 40. No mũndũ no areciria atĩ milling ĩna mbeca akathiĩ akakomba mbeca ake mill. Aiko KPCU rĩ iki nĩ amira 130,000 metric tons rĩ rĩu twĩna mill makĩria ma 15 Kenya rĩ irathondekwo ci mill kahũa karĩkũ. The wrong priority gakora nĩ makomba mbeca mũndũ ũcio nĩacoka nĩ aremwo nĩ kũrĩha mbeca icio nĩ gũtahwo rĩu kiugũra nakĩo kĩnini wathi gwaka wakora nĩ gĩathira nĩ kũlose tondũ production kuongerereka. Haya ũkore ũhoro icio wa inputs nĩ iroka nĩ ũracirora kĩndũ gĩtwo karo tene na nĩcio ta coffee research mũrĩmi nĩ atinagio 4% na nĩ ahota gũtũma ndawa iria itarĩ njega karo yako ikirora kana coffee research njega kuma 4% yo eherio coffee research ni yagire mbeca ugithii kuwa ni wenda kugura kahua gutire ugithii kuwa dawa ira ingira Kenya ura ikwe na ne warakora ginya kesi cia cancer ni ciekatia no murimi ni ateithikira nyamu icio ehererio twaga twautaga 4% ya iria cia finance coffee research niguo tu murimi ona mbeca nyingi no mbeca nyingi ni onire tukarigana ni uhoro wa production tugeciria uhoro wa murimi ekire mbeca muko ona kira tutethia tugekatia
tukeheria ugakora ni the wrong policies tondu irathondekwo ni andu mataramenya tiguthura marathura andu no matiwi tondu mundu ari involved in this sector. Yes. Na tondu no tucokia uhoro-ini ucio wa kahua ri niki giaturutire 130 metric tons mwaka tugiuka 40,000 metric tons aria turi na ni kwambata irambata ni kumunya kahua kana ni magetha macokete thi? Kwina factors nyingi cia affectete kahua. Wa mbere ni issue ya climate change. Ugero uhoro wa research rere kututina new varieties igituma production yongerereke. Uhoro wa inputs uria cia provide ko tenen on credit cia herire to tene andu mahota kugura mari unions ra konta union ta ya Nyeri ni mahota ku invest na no jurie unions hidia cia powerful akonta mathira giant ni marehaga fertilizer kamikora hari rutokia ngararu akoni Kirinyaga gwakwa ni marehaga fertilizer Murang'a taguo ona tene unions icio ni ciahota nginya gukombera thirikari mbeca. What happened? Icio ndoga politics cia kugayania unions icio ciothe ku ciothe ni ciathirire. O mundu akiform kanyamu gake kanini ka cooperative iria itarĩ na power kama maundu maria mekao ni andu acio na nikio njugaga urumwe witu niguo hinya witu turia twa na union twa na unity na twa na purchasing power riria ciathirire ri o mundu agithie gwake to ni akonera mbeca ri ni cionekanire aca ugakora nginya kahua uguo no gutwagayanirie migunda ni yanyihire ngirwa konta Kiambu production ni rathi nini tondu icio ya competition from real estate ire iguru muno. Kiambu mugunda umuthi ni ta ni akwe milioni 50 so wandika economy milioni 50 ri no je neme kahua handu akwenderia mundu thie jake flat nyonage mbeca ta kurima wakora mugunda ni akundera. Climate change ria ni ricenjetie uria mbura tene kurati mweri 15 mweri wa gatatu ni ukaura ndira mai no nginya ukaura wa 10 no mwe taru undu na ura ko utiri kindu kiaura so flowering utiri so issue ya climate ni twagire ko tugecia tukwa address ata issue cia climate ni many factors itumite production ya kahua icoke thi na tukithia na mbere na maundu macio tucoke riu uhoro woteti wa bururi projection yaku ya maundu megi uteti urathie na mbere makiria gitaru-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya ni turathira uria atoko ni ndoga ni njaragia mate magi uhoro wa ngirigaca na turoga ni turathondeka nikio urakora konta mathio mawatho mamwe tutirikira kugena murimi wa kawa rucio rwa murimi wa kawa tirwega tondu watho fulani no wakorwo utagirire tukurwa na tunyitire murimi turoga ni right yakwa ni itanatuika mwendi wa kahua ndi murimi na nikio ndirauga hindi ndo njira ni kuhe mbeca ciakwa tunini ngurugama nginya ngarwa nginya ndaka mwicho juge uguo ndikwenda nako ni igoti-ini tukanyuka igoti-ini tukauga right yakwa ni rekatia to ni ndiugite ndihu mbeca na M-Pesa ndenda kurihu kahua gakwa through cooperative uria nduraga ndihagu na iko hena thina ucio ni wakwa tiga kunjira ni urenda kundeithia na ni kwenda urenda kundunya aiko nenda kundeithia ri thikiriria uria ndirauga uria ndirenda na nikio urakora matho ta macio matari mega tukanyuka igoti ndo igoti-ini no kuturikora ni turihe right citu na ni ko respect tu hira ndona mundu arugamite akauga mpende musipende watho mweri fulani no tukaria na M-Pesa ngoria ni cio irari na M-Pesa aiko ni kawa gako na ndara ukakunimira ri aranja ne ukakundiha na M-Pesa ni undu wake tukauga ni twakinya handu tukauga tutikwenda maundu ikitho maunduru na igoti rigikawega muno rikiuga kindu gitwo public participation itafanio ukaujuria uria ndirenda tiga guthokika Nairobi nyumba cia ngirathi igwe no uthondeka maundu make andu ni mohigitirwo na maramenya right ciao na DSS ino ngiura hanini na ni endekithitio macani ni he mawatho me bunge na mahitukio umwe maundu maria megukorwo magikwo ni DSS ni gukinya macani onayo ndiraigua ta ile challenge nginya na igoti ni arime macani ona division ni kurithi kurahi tondu utekete kindu gitwo public participation murimi auge uria kwenda umurie no igoti no ritua borumerere katiba ya 2010 yatwahira kira kiega muno watho gicenjia abaurie wike kindu gitwo public participation ndukawe ni wika maundu utaku involve the other parties affected ni ukuona hihi ta hari na undu muhithanie ri ratuma nyamu ino etindiko na ni undu riku hihi no njuge ni maundu matari mega hindi urauga ni wenda kureha na M-Pesa ri ukwamba kwiyuria ri ureha M-Pesa ri no control exchange rate
nĩ mũndũ toĩ ũmũthĩ mũrĩmi ũngĩra mami wakwa exchange rate nĩ 120 rĩ na nĩ 130 rĩ ena uge ũrĩkũ hatirĩ ithe ndatunywo so nĩ njĩra ingĩtũma andũ mate mbeca ciao na njĩra ya gũtunywo so right yakwa aiko kahũa karendio na dollar nĩ ndĩhwo na dollar ngecenjerie no mũndũ agaikare Nairobi auge ndĩrĩhaga arĩmi na M-Pesa tondũ ng'ania nĩ auga nĩ karĩrĩhagwo na M-Pesa aca ũguo tũtingĩtĩkĩra tũgĩcokereria haha hoteti quality ya atongoria arĩa macagũragwo makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nganja mũno na ũgakora kwa andũ maugaga tũthura mũndũ wĩna rĩtwa rĩega rĩtwa bani na ngerekano nĩ ironekire ica ikuhĩ maũndũ matiganĩte no gwakinya harĩa rami ĩrahutania na taĩri matikoragwo na nyumia ya gũkorwo magĩtetera na ũgakora hihi nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũgiragĩrĩria andũ ega mena rekondi njega mareka maũndũ mao maingĩre thĩinĩ wa siasa hihi magĩtigĩra gĩko kĩrĩa gĩkoragwo kũu going forward nĩ maũndũ marĩkũ Mũkenya makĩria Mount Kenya agĩrĩire kwambĩrĩria ku embrace nĩguo kũgucĩrĩria andũ acio ega tondũ kũgĩkorwo kũndũ kũrĩa nĩ kiugo no wĩtire ngũrwe thengiũ Bwana Njoroge andũ nĩ metigĩra gũthiĩ ũteti tondũ nĩ ũgwĩtwo marĩtwa nĩ kwakwo ndoro nĩ kũigĩrwo igenyo no hĩndĩ ĩrĩa wetigĩra maũndũ macio mothe rĩ no ndĩyũragia no ũgateithia mũndũ ũcio ũngĩ ithuothe twetigĩra rĩ kwakwo ndoro rĩ angĩkorwo wĩ mũtheru no hakwo ndoro ndĩngĩkũnyitĩrĩra so ndũgetigĩre gũthiĩ ũteti-inĩ tondũ nĩ kwakwo ndoro andũ nĩ maugaga ũteti nĩ waka na ndoro no nginya ũhenanie no nginya wĩke maũndũ marĩa mangĩ no tũngĩrora mũndũ ta ũgwĩtwo former president ũgwĩtwo Kibaki rĩ ndigwĩciria kũrĩho ndoro hakĩrwo na nĩ arutire wĩra mwega tũtigetigĩre gũthiĩ ũteti-inĩ tondũ nĩ kwakwo ndoro reke hakwo ndoro tondũ angĩkorwo ũtarĩ na gĩko ndĩkwĩnyitĩrĩra no tũtigakire tuge tũtigũthiĩ ũteti-inĩ ũguo ũtetere andũ aitũ maninwo kana mahinyĩrĩrio makĩria o twĩroreire nake mũikia wa kura witũ rĩ nake arora no wĩna kĩondo no ũraheana wega na no ũrĩ na kanua kega no ũrarumana mũno no menye mũndũ ũyũ ũtaiyĩte rĩ ndwĩ ciake nĩ cia thithino no arĩigua hinya kũhora ũrĩa ũrona ikĩhorwo kũngĩ kũhura ũrĩa ũronire ikĩhurwo kũngĩ nake rĩ erĩ mogarũrũku maya akinyanĩrie tondũ nĩwe ũgũkinyanĩria nĩ nyonete atongoria mathurĩtwo to nginya ũkĩhaka na andũ mũno ũkĩhaka andũ mbeca nyingĩ mũno ndakonda former president ndĩ mwendete ũcio ũgwĩtwo Bwana Kibaki the late Kibaki ndigwĩciria kũrĩ handũ tũronire akĩheana mbeca nĩguo athurwo ona kũrĩa kũngĩ ndaigua akorwo nĩ mathiĩ handũ kĩrabu manyu andũ metereire kũrĩha mbiro arĩa auga ĩno nĩguo cia tũracia ithuothe so nĩ tũtige kũrora mũndũ wĩna mbeca twambe twĩyũrie ũcio ũrĩ na mbeca nyingĩ ũguo mũno rĩ history yake ĩhana atĩa tondũ ko nĩ ũgũkora rĩ ndũkauge ndũkaye ũkanegena ũmũthĩ nĩ wathura tondũ mũndũ nĩ akũhe mbeca nyingĩ rũciũ nĩ ũgacoka ũnegene watuĩka CDF yothe nĩ yathiĩ turore ciĩko cia mũndũ twĩyũrie history yake rĩ ĩhana atĩa akorwo ndoka ndĩ na mirioni 50 kana 100 rĩ na mĩaka ĩrĩ ndironekanaga rĩ twĩragwo ũtonga nĩ ũrĩ process nĩ ũkũmenya mũndũ umĩte nĩ agũrire maithikiri akĩgũra pikipiki agĩthiĩ akĩgũra Suzuki akĩgũra ngari rĩu athiĩte akũrĩte no ũyũ watonga na mwaka ũmwe rĩ atuĩka nĩ billionaire ciauma nakũ toko nĩ oxygen mũndũ ũyũ ũgũturerwo ũrarĩ ũthiĩ ũtware thibitarĩ wa Nyĩrĩ ũraugire ndũtwara oxygen ũrekĩra mbeca icio mũhuko na wacoka wararĩ werĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ gũtirĩ na ndawa nĩ tũrore atongoria aitũ tũthure atongoria mena ũigĩrĩrĩki mũndũ wĩna history tũtige kũrora mbeca tondũ nĩ aheo 500 akwe 500 rĩ ũcoke mbeca cukuru school fees yongerwo na ciringi 10,000 rĩ no wate tũmũthĩ nĩ ũkora andũ mena mbia na magũka nacio nyingĩ mũno no nĩ twambe twĩyũrie source ya mbeca icio rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ arutaga twambe twĩyũrie ũrekaga rĩ nĩ ũrĩkũ ũramwe mbeca icio challenge ĩyo ĩngĩ nayo ĩkoragwo andũ ega mathuragwo mũndũ ũcio nĩ mũronaga ũyũ tũngĩmũnengera kana nĩ mũrũga nĩ ciamani wa mũnanda kana nĩ seneta kana nĩ gavana kana nĩ gacĩra gaitũ nĩ kaumĩra no akinya kũrĩa rĩ akinya mbere rĩ agacenjia ona nĩ agĩgũcenjia no agakira si no hivyo aingĩ nao nĩ kũgũrwo na nĩ magũragwo andũ nĩ meragwo na nĩ kĩoragwo ũhoro nginya ciama wakoĩ mũndũ mũgĩ mũno handũ wa gũthiĩ kũrĩa wathiĩ kũrĩa bunge handũ kũ vote na kĩongo gĩaku ũravote na kĩama ũrĩa kĩrauga na nĩho tũgwagĩra maita maingĩ wakora ũrarũmĩra kĩama ũrĩa kĩrauga ti mũtu wa kũra tondũ he chance ya gwĩciria ũngĩrwo nĩ mũru kauga ũyũ nĩ mũ ũgĩcoka kũria
kiuria kingi we ni wambire kuga nimu munike toga mawatho matwathondeka ri miswada ria turatwara bunge ihana atia ni ya guteithia andu tiga kwamba kura mbeca mukora mundu ungi guteithia tau ngera maundu matuko tugika akonita hakwa arimi akahwa ni akenu tondu ni tuhete transparency umuthi ndago ngenda kuthi kurora kawa gaku gakendio gutiri handu ngiuga ati rathi handu thoko hinge thie YouTube ine yaku wandike Nairobi Coffee Exchange live every Tuesday ukona kawa gikoneka gandu kauma mbeca cigana akoneka kia warigi kauma mbeca cigana akoneka kura kuginika o wiki ngina ikahura karauma ri ni kuringana na manufacturer yitu yothe yaruta mbeca cigana gutina ni waragania weho uria tungiko tukiga ugo tureka sector ine ya kahua na ire ingi niguo tuguthondeka economy itu tutige tu gwiciria horo kuiyo tondu we utari na kindu ndungiyo kuiyo ki kuiyago mundu uri na kindu na maita maingi kura ginya dola maranegena maraiyo ri gutiri kindu ya kumaiya twambe twikira andu mihuko no ngiuga ni uraiyo ri we na kindu gia ya kuiyo no tukauga ni uraiyo na nduri gia kuiyo. Okay. Njira ya gukinya utongori-ini wothe ni kugerera ciama cia giuteti. Gitaru gia Mount Kenya tukoretwo muhari-ini wa mbere gukorwo na ciama nyingi kuma 1992 rire kwagire na uteti wa ciama nyingi. Going forward rumu ya ciama cia giuteti nyingi Mount Kenya uraciona atia na ni kuri na ritana rikoretwo rigitanwo ni rigikio ni Rigathi wa Gachagua ona ira ni waracokerire augire kiama kia ruriri ni DCP kuri na atongoria angi Mheshimiwa Kioni marauga kwina kiama kia Jubilee na kia Nathana kuri na atongoria angi mari na ciama ciao gitaru-ini kia Mount Kenya uteti wa ciama naguo tugithi 2027 ni urona ugakorwo hana atia uteti uria ndingiuga ni mwega muno ri ni mundu uria urarugama na akauga undu uria koti ndwagireire tungira kiama former deputy president gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni atwire kindu ta SHA igiuka ni arona tijega 104 billion system ya 104 billion ni ririku tukiona kweri na twite ongira uhoro wa Jomo Kenyatta agitwira uhoro mundu gwitwo Adani nioka tiga America kiaro kia ndege tiga kwanirirwo ni America tukiro mundu ti mwega ndaingirite ukwega biu tugira uhoro wa Bomas ri auga maundu tugacoka tukona ni matuika mama ucio ne mutongoria ndingiuga atiriri aya ngi matike kwende na kiama na matire na mau andu hindi akura kwete na mutongoria mwega ni uria wiraga andu ha ni ndona gatuma njira yo gatigwo kana gaikara no ikoni uria andu maundu tukona ithuothe matu affectire kiu nikio kiama tukihuthira kia andu aria matari na guoya marari uria kuri tonio menda guthondeka rucio rwitu no ona thengia wa maundu maya ni turonire na campaign ire yatongoretie kuria Mbeere North kuri na gicunje kinene kiraumirire kiraikia kura mwena uyu ungi na hihi kwahota gukurerikana ni kwahota gukorwo no hotekeku kura cia Mount Kenya itigakorwo gikabo-ini kimwe ona ciahota gwatukanga na makiria Mbeere kiama kiria giathuragwo ti kia DCP Rigathi athite guteithia muru wa nyina gwitwo DP so andu marauga Mbeere Rigathi ni aracindirwo ni akia no Rigathi ndari kiama kia DCP gitiari irebe-ini Mbeere kiama kiria giathuragwo Mbeere ni kiama kia Democratic Party kiria giakuite mung'ethaniro ri wothe no ndirecia ko kiama kia DCP ni angithite no ritu makiria tondu kiari kiende so kiama kiria giathurwo ni kia DP gitiari kia DCP guthi na mbere 2027 ndigwiciria nige kiari kiama kinini Mbeere ni kanyamu kanini ndigwiciria Kenya ng'ima uria gwathire Mbeere ni gukahanika tondu mundu agakwarekwa ni kaihuna na kwao mundu agetetere kwa ugo kuhanekire Mbeere tutigaitwe niguo kwahanaka Kenya ng'ima ti possible guko kuhaneka ugo kwahanekire thirikari yothe mung'ethaniro wothe wacamanirie Mbeere nayo ti example tugiwa ati niguo Kenya gakwehana no andu ni maronire roriria mbeca ira playire kana iranyitire itemi ria mbeca ithurano-ini icio na ni kuga mbeca nacio ciahota gugakorwo ikirekererio makiria kuri andu marakirikana kwa ihinda riri nio maragikungwira marakamira kiria maratiniria mita-ini mahota gukorwo na uhoti wa kuhuthira mbeca ni ikahuthika na ciahota gushape opinion na mwerekera wa giuteti Mount Kenya definitely mbeca ni factor nene muno ari githurano no andu nimabati gukorwo makiuria mbeca ici irauma ku aikoni ndahuthira ciringi milioni 600 kana milioni 700 na githurano ri
njakite gwikirira andu acio thitima niki kana njake barabara njega kana njike maundu maria mangi mega ni tutige kuhenio na mbeca ni turore ciiko na nikio njugire twambe turore history ya mundu ucio mbeca icio ri irauma ku umuthi ndingikunengera mbeca na nengera andu 5,000 ri o mundu niguo njikirie kura ri njoke nyongere school fees na ciringi 15,000 ri no gathina ni turore ciiko cia mundu tutige kurora muno mundu muhotire mundu atangita baba no rucio rwaku no ukarira na no ukarira makiria ni guthura mundu na amenye ni mbeca tuma muthure na wewe cicio wewe no ukariha nitwambe turore mbeca icio irauma ku ni ciumite ku ni atoreka kugure urona mbeca milioni 100 ka utanginyonio na ninjike niguo nyona na kone 10% ugureka no digatuke ni kuya ndathi kuya niguo ngenie mundu ndamuhe mbeca aba tuna ni kiureka niguo ne mbeca icio urona thabarĩ-inĩ yothe tũkoretwo nawe haha nĩ ũgwetetie ũhoro wa credit ngombo mũrĩmi aheo ngombo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa tũrore ũhoro wa ngombo ya bũrũri bũrũri nĩ ũkombete thirĩ wa tririoni 12.5 nginyagia harĩa tũrĩ na tririoni hakuhĩ inya 3.8 cikombetwo na mĩaka 3 na mĩeri 4 na mĩeri 3 tondũ nĩ kuma September ya 2022 ũhoro ũyũ wa ngombo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marorotwo makerĩkana ũyũ nĩguo kũraga bũrũri ta we ta mũndũ ũkoretwo wonjoria-inĩ na ũĩ mathĩna ma ngombo cingĩthiĩ ikĩre-rĩ warora bũrũri witũ na ngombo ũrona ithiĩ atĩa na nĩ impact yacio nĩ ironeka ũrĩa ciĩkĩte ni ndĩrona ũndũ ciĩkĩte tondũ ngombo icio tririoni 8 nĩ nyingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona maũndũ manene mũno marekĩka na nĩkĩo tũrauga tũkombe hena reason njega no ĩkorwo tũrakomba makĩria ma tririoni 8 na Uhuru atigĩte akomba tririoni Uhuru nĩwe wakinyĩtie 8.6 rĩu tũrĩ tũkombete hakuhĩ tririoni 4 between 2022 na 3 years nĩ twakomba makĩria ma tririoni 3 ciĩkĩte atĩa nĩta tũngĩonania icio nĩcio tũrauga mbeca ingĩkorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa itagĩrĩire na nĩcio tũrauga turore nĩ atĩa ciĩkĩte nĩ atĩa tũngĩonania Kenya tririoni 3 ciĩkĩte makĩria ma almost 4 trillion mbeca cia tokorwo nĩ rĩngĩro mĩhuko ya andũ na ti gukomba itiroka thĩinĩ wa economy nĩ gukomba ira nĩ tuonire mũthenya ũngĩ Auditor General akiuga almost 300 billion cia treasury bonds lost shida inau no munyite 300 billion ciringi igĩrĩ bwana Njoroge na eko nĩ Auditor General auga 300 billion lost nĩ atĩ ingĩtukĩra Kenya ici gũtũma nginya confidence level ya investors ithiĩ na thĩ na yathi na thĩ ũrĩkora nginya ũrĩkorwo ũigĩte mbeca bengi na no invest na treasury bonds no wathi kũruta mbeca rĩ weherwo gũtirĩ nĩtwambe twĩrwo 300 billion ciĩnau na ciorire atĩa Kenya nĩ tũrakomba nyingĩ na gũkorwo tũrakomba igacoka ikorera gũkũ rĩ nũ wĩ nacio na o tũgĩkombaga nake Central Bank nĩ ĩrĩga kũruta ndũmĩrĩri nĩ tũkombire rĩu nĩ twakĩria karũrigi karĩa gatune ũhoro ũyũ wa atĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari nĩ rũrona njĩra ĩrĩa ĩgeretwo ti njega rauga 69% ya GDP ni excess mwena ũyũ ũngĩ woka kwĩ treasury irauga gũtirĩ handũ tũkĩrũkĩte twĩ sawa mũno na nĩ tũkuongerera Mheshimiwa Musalia Mudavadi araugire is a tool of development ngombo ici so ngĩkorwo tool of development nĩ njega mũno but we need to see nĩkĩ ciĩkĩte tutige tukane twathie ni twakiria na undu turire mu ni twakomba mbeca icio ciothe tukuriha naki gukomba ti thina no twagire kuria ici turakomba ri niki tureka niguo tukahota kuriha utiganu uyu wa ruhonge rumwe ni rurona ugwati na ruria rungi rutirona naguo uratariria mbica hana atia ucio ni uteti itagwo uteti tondu riu kiria urona ngeru kina ni black na niwe nirona ni blue we muteti ukuwa uria urenda kuona no undu wa bururi ukiagire gukuona uritu wagire kuona uritu no tondu ubatire kumenya Mudavadi ni muteti na no ariri uria thirikari enda gwikata no ngoro yake ti wira uga ngoro yake niona hena thina no tondu ndangikararia munene wake kana uria gutagiriire no nginya uge uria thirikari ikwenda kuigua ni njega okay na hari handu tukwaritie horo wa wonjoria tugicoka thutha hanini ni maundu mariku turabatara gwika ta bururi niguo kugacirithia wonjoria ni kuhena environment njega muno ya autia biashara magoti mage gutuka ni mundu wothe urahora biashara ni tuhatikirwo muno ni magoti
urakora KRA hingo ciothe nĩ irakora onjoria mathabu amwe nginya account ikahingo no tũrie environment njega magoti manyihanyihe nĩguo andũ mahote gũkorwo makĩruta mawĩra licenses inyihanyihie andũ mahote kwambĩrĩria mawĩra tũtige gũtuĩka nginya mũndũ ũrambĩrĩria wĩra ndenda kũiga kĩnyũthi harĩa no ngĩrora license ya kũiga kĩnyũthi nĩ ciringi 14 na mũndũ auma cukuru akũruta kũ na rĩko tũngĩheana kahinda mũndũ kabiacara karĩa arambĩrĩria tũkaheana mĩaka ta 2 nĩguo ambĩrĩrie kũrĩha magoti ĩ nĩguo tũ promote andũ arĩa marauma cukuru mũndũ nenda kũiga salon akora thiĩ gwaka njũrĩ thiĩ na mbeca ingĩ ciatie cia kũgũra macini ya salon njĩtĩkĩrio mĩaka ta 2 nĩguo nyambĩrĩrie kũheo license kana kũrĩha magoti marĩa magĩrĩire so no njũrie mũndũ wothe ũrambĩrĩria biacara neheo kahinda gakwambĩrĩria kũrĩha magoti kana licenses thirikari ĩpromote andũ biacara icio nini rĩ irambĩrĩrio nĩ kaoci tiga gũkorwo ndambĩrĩria ndagũra kamacini ũmũthĩ no rũciũ na itambĩthambĩtie ngari ĩmwe kanjũ nĩ ũkire neheo kahinda gakuruta wĩra nĩguo ũhote kuona mbeca cia license kĩndũ kĩngĩ kĩragwetwo nĩ ũhoro wa cost of energy tũngĩka atĩa kũmenyihia cost of energy nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria tũtige kũdepend na issue ya hydro power tau nĩ njĩra gũthiĩ kũndũ gwĩtwo UK ikora andũ marauta power na silage mũndũ akarĩma silage ũrutaga biogas akahota kũho nĩ arauta thitima na akenderia the national grid so tũngĩ promote maũndũ ta macio biacara tũtige majũĩ nĩ ihũaga na ndũngĩhota gwĩthondekera rũĩ Kenya kwĩ kĩndũ gĩtagwo independent power producers act ndĩrĩ ahũthĩrwo wega tũgĩe na andũ mangĩhota kũ-produce tũmĩmake competitive nĩguo mũndũ ũngĩhota gũthondeka thitima yake na endie ahotithio ta ya silage ya biogas igathondeka thitima nĩ nyamũ tũngĩenda twĩcirie na tuone nĩkĩ mahũri macio makũraga nĩ tondũ andũ ta acio marahũthĩra silage mbembe gũthondeka thitima na kĩ ũrakora kũndũ kũu gũtirĩ thitima yũraga yes okay yes tucoke ũteti-inĩ he mũndũ ũranjĩra etagwo engineer Max Muciri toria bwana Mũrĩithi kana nĩ arona ta mũng'ethanĩro ũgũstick hamwe nginya ndeka mũthia mũng'ethanĩro nĩ ndona ũgĩstick hamwe tondũ maramenya kĩrĩa kĩ mbere nĩ kĩritũ na no nginya mastick makĩenda na mbogo itikaranagia nĩ kwenda nĩ kũhota nĩguo ingĩtoka gwatako ikahota kwĩgitĩra so tondũ marona kwĩna ũgwati na kũrĩa nja gũtirĩ kĩgire kĩngĩgiria makoro marĩ hamwe ndũkuona harĩa ha gũtucagũra no ũgũrirũkia bendera ta harĩ rehe warĩ mwari ndĩrona hakĩrehe warĩ mwari tondũ rĩu ngiuga na wathiĩ ũrĩ wiki-rĩ wathiĩ gũte na no nginya magĩkarania hamwe nĩkĩo ndauga mbogo itikaranagia nĩ kwendana cikaranaga nĩ ũgwati ũrĩ na kũrĩa nja na tondũ marona ũgwati no nginya mangĩnyitana ndwĩ no mũndũ no uge reke tũthiĩ round 1 gatiba itu yugĩte 50+1 angĩthiĩ wĩke mathabu wone hihi gatirĩ mũndũ tũrĩ othe gũtirĩ mũndũ wĩna 50+1 koguo reke nĩguo ngĩe na bargaining power rĩ reke tũkinye harĩa tũgĩcokane na tũbangane hau harĩ na ũgwati wa gwĩka ũguo ũngĩthura gũthiĩ wiki ĩyo nĩ sure bet ya gũthiĩ kũra na gũte na ndĩrona mũndũ ũngĩtuĩka nĩ agũthiĩ arĩ wiki harĩ andũ acio no nginya makaiguithania na gũtirĩ harĩ andũ acio othe mũndũ takahota ũrĩa makaiguithanĩria nĩ ũyũ nĩwe ũgakwarĩ we ũrĩa makauga nĩwe ũrĩa ũkauga nĩwe tũkarũmĩrĩra 2022 akenya magĩthurana nĩ warĩo Kenya ĩno nĩ wonire mwĩhoko ũrĩa warĩ kuo ngwĩciria watigĩtie hanini okorwo ndũigananĩte na ũrĩa twĩragwo twarĩ naguo 2002 hĩndĩ ya gũcagũra Mwai wa Kĩbakĩ na maũndũ marĩa merĩirwo makĩria andũ a gĩkĩro gĩa thĩ matiakinyanĩire tũkorwo twauma rũgĩo-inĩ tũrũge mwaki-inĩ Mũkenya rĩu thaa ici rĩ hĩndĩ ya 2022 tondũ ngiuga magoti gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo housing gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo SHA iria tũraruta so mũndũ arĩa wothe mwandĩke ũmũthĩ nĩ rafeel tondũ rĩmwe nĩ ngũkũria kĩũria ũmũthĩ akorwo nĩ ta housing niĩ nĩ ndĩraruta mbeca no ndingĩtua kwenda nyũmba ĩyo rĩ no ngũrire ndĩragũra nyũmba already ngũrĩte ũra benefit na mbeca icio rĩ no tondũ nĩ ũratinio housing no ngenda kũgũra nyũmba ĩyo rĩ ũragũrire so who is the beneficiary ndagũrĩte mũgũnda beneficiary tũtiragĩkirie timu yake ya mawĩra around 600,000 mawĩra macio rĩ nĩguo president araugire nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbanga maũndũ tondũ koneni ndarĩ ho ndingĩkire kaũndũ tofauti noguo kũrekwo njuge angĩkorwo nĩ mwanake mũnini mũndũ wĩna mĩaka 20 no kona icio irarutwo 3% ni no nyenda kuta mbeca nyingĩ pero nĩ benefit no kire ndĩreuria tondũ nĩ ndaruta mĩaka 10 nĩ gũthiĩ retire rĩ mbeca icio ndate ũguo
no benefit yeah koda na mortgage yeah am I benefiting kana ndina gwakwa am I benefiting so ni gutoga watho ungituma ni ndirateithika no ndigatuke ndigeti miaka 2 ucoke ndora kana ndina mortgage ndirariha woka ndinia mushara wakwa yo ti gutuika fair na by the way heli 40 irega kurekererio ni Kenya National Bureau of Statistics iria irega kuonania ati nyumba ici ambirie gwakwa 2023 no mwaka wa 2024 sector ya waki ni iraguire ni ira shrinkire ni irakunderire na gicunje kia around 7%. Yes. Uhuthiri wa thimiti guku bururi-ini ni uranyihire na gicunje kia 2 na hindi yo niguo ngieterera ati aiko ni kuraka nyumba ici tirakagwo na kurari na miako irathia na mbere ri na mbere nageire kuongerereka hana ho na kiriga kingi kiu ni kaundu very simple we Bwana Njoroge wina nyumba flat wakite Githurai na niwaigua housing ingi ni roka haria na niguo mundu ate gwaka nyumba rĩngĩ ũrathi bengi ũgakua mbeca ũhote kũrĩha nyumba ici cicokeire hiyo raithi ukahota kũrĩha rũni rũrũ rwaku atia ukona uti mundu athi mbere bengi gukomba mbeca cia gwaka to ndakahota kũrĩha ni gũtahwaga tahu mundu ena nyumba yake ni gwĩciara icio ũrĩa akwendia tondu nyumba andu ni marathama nyumba icio cia goro urarĩhia nyumba ni undu ũngĩhota kũrĩha rũni rũrũ rwa bengi ti andũ aingĩ maũndũ mara angiuga ati akire na mbeca cia mũhuko ugakora arĩa marathia gukomba mbeca mena guoya wa gukomba mbeca gwaka nĩkĩo urakora waki nĩ gũthiĩ ũrathi na thĩ ndenda tũrĩkĩrĩrie rĩu ndagĩka 2 rore kamera ĩrĩa warĩrie mwĩroreri na makĩria mũndũ wa Nyĩrĩ ciugo ciaku cia mũico. Thank you Bwana Njoroge ni twarĩ ndeto cia kahũa na ũteti na ngwĩciria nĩtũgũka maita maingĩ twarie gene ni andũ a Mathĩra ndamugeithia mũno gũkinya mwaka 2027 nĩtũgũka tucire tondu nĩtũkwenda wakinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩtũgoka twarie maũndũ maingĩ na nĩ mũgathura mũndũ ũrĩa mũrona nĩ ahota kũmũteithia. Thank you muno. Karibu sana. Asante. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgeana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ na makĩria ũmenyo wĩgiĩ sector ya kahũa na gũteterithia hau ha mũrĩmi wa kahũa ambe ũrio kĩũria mbere ya matua make makinyanĩirio the same mũrĩmi wothe kana wa mũcere kana wa macani. Thank you muno. Mwĩroreri mwende tũkũnyitanĩire na Peter Gĩthĩnji oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Tropical nĩ mwendia wa kahũa na no mũrĩmi wa kahũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ningĩ no akĩigua no agĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia mogarũrũku sector-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka na no akĩiguĩra mĩaka 2 mĩhĩtũku arĩmi a kahũa nĩ makenete kumana na mogarũrũku marĩa makĩambĩrĩirie kũhanĩka mwaka wa 2023. Tũgũkinyia ndereti itũ nake hau tũikĩrio hanini tũigue rũgambi rwa rũcinĩ tũgĩcokereria maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda KJSEA marauma mũthenya wa rũciũ na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria meharĩria ma kũingĩra grade ya 10 na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ gĩthomo gĩa CBE. Ndũgathiĩ kũraya, reke tũigue rũgambi rwa rũcinĩ. Orchestra Ndumbo. Mesiene merito nyina wambugwa mesiene merito yakabone korekanera mesiene merito goita wa musuku mesiene merito yakabone gokiranereria maina wakabiru ndugate mutumia uhikiongi ono cionge ugoka muirore menya timuraika mesiene merito mesiene merito mesiene no no naga emerito mesiene no no naga emerito mesiene Asio maina jongitene nĩciũganagĩrwo twire tumenye twĩbange tene nyarari tinjiare mesiene merito mũthuri